Karitu unanikuno wadirikana. Ngadirikana nĩ cirwa waya. Nini nitakalea hapo nyitana. Taina hanini. Kwanyitanire inaugange. Tukiendana itiguo. Nduraugire ndukunyenda ruthira mutumia ungi. Rudira njikite njogati yo ni tondu wa riri. Wakuo kuhuragira. Nani waku. Wiki ĩngĩ nĩkũngĩra itiguo. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni mwiko wakwa nithite namba ukorokia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria kuote ukoretwo ugithie maundu maku mathite namba uko makigacira tumenyerete gukorwo tukiaraniria twi mashinani umuthi turaria twi Nairobi uko Nairobi kade ne Kiambu ndumeja Kiambu na Nairobi ora ndurakinya biyo utika Nairobi mbere ya gathara-ini na rituka saradi mbere ya gathara-ini. Yes Jimmy, very well ndikwa muno karibu sana. Asante sana na ndikamunyitio ugeni karibuni sana guku gwita andu mazinani moke Nairobi guku moke na guku gwita kahawa sukari. Yes niko turekaga project a bit kidogo guku tureka kindu gitagwo turaka nyumba 2 project tuna project ino kona haha uguo tukoretwo ino ni ya bricks ino ni ya interlocking bricks gwiraga riria woneka uguo ni ngenaga ukonanga kuria turaruta ngawira ino turaka ni DSQ no ni DSQ nene tondu these are 2 bedroom ni ngukuonia thiini uria hana na mugo mwena uyu ungi hau kahari arugamite ri we are doing a 4 bedroom mansion riu ino ni kurikiriria turarikiriria the DSQ finishes nikio twina Pravin karibia twina muthungu twina salimia karanja. Yes ndi mega muno ni mundu wa nyumba uhoro waku no raruta wira Wetagwo Pravin. Yes, Pravin. Pravin ni our project manager in charge of finishes. Okay. Riu niwe wi guku. Ngwirago guku kona ngadu. Riu njuragia rimwe thimu iro iwo ndima. Andu amwe aria makoragwo magikatana. So this is now Pravin. Na ari guku ena like 2 or 3 sites twina guku. Sukari tutingiaga project cigana ona ari na project ingi still ararora haha ya muthurire murata waku. Mutungatiri. Nake no ararikiriria finishes yayo. Ko ni kuri athungu a miako guku uguo. No, he is a interior designer. Wow, that's beautiful. He's an interior designer. In fact, he sits at the board of interior designers in Kenya. He's a director. Oh, that's beautiful. He's a director, but he is also one of us. So he's the one who is doing this kind of finishes for this building. We want to finish with this so that now we can move to the other. Turakirikiria uguo. Rero ni biokire guku. Pravin ni amenyete ginya Gikuyu. No nginya amenya Gikuyu gwika. Aiko ni arenda mbeca. Oginya amenya Gikuyu. Na negwirite twendaga kukuhe something very refined. Kindu kiarikirwo go ikone very polished. Giko kina slickness ya kaundu irikirire wega tondu twendaga wira witu twike niguo ukuyendia. Now this is a 2 bedroom DSQ. Eno tuhuthirite interlocking. Aya ni mareire munyaka tondu ici ni ria mathogora matana haica. Ici ni cio twaheanaga na around 1.3 1.4 there about 2 bedroom. 2 bedroom house 1.4 2 bedroom client witu onetere ya njuki akiuga ni akwenda teno but we are also doing a bigger one no ri gukire na ingi nyingi muno turagikira ta ici tigo no tonekaga ni nyenda ngathi ngikwanangagia ni kuna koguo turaka so you see what na ndirikite ni tigitie a bit of polishing maybe Pravin can tell us what we need to do what bits and things maybe Pravin unaweza muelezea ni nini na nini sasa tunafaa kumalizia hapa where are we the ceiling works, the skimming works on the walls, and then we'll sand with this with the sandpapers, and then we'll apply the stone guard. So stone guard will protect from now the direct heat or maybe weather, so it's weatherproof. So that's what we're going to apply. So yeah. Alianake.
Ndemuri atia. So what is the estimated time now to finish up this DSQ? Most probably 1.5 weeks. Okay. Yeah. So within 1.5 weeks you are through. Yeah. Okay. And we are setting up another 4-bedroom mansion. Okay. They are like a hybrid on this other end. Now you go Korea bricks. No, that one near okay. Okay. But we will also give it a taste in a way that is able to complement what we have here. So basically the finishes of the mansion will actually be the same. We try and see to match the roof, try to bring a stone that is closer to this, and also some images of a kind to try and ensure that the moldings and everything they are looks like it's a part of it. Oh, exactly. Okay. Yes. So it's a continuation of this project. Exactly. Okay. Exactly. How did Dalia get go? So thank you so much. We are so happy. Okay. Just to try and utilize space area goko tumihuthiria uria kwagiriire. So this is what we can do DSQ. Nigukwiraga ni marira munyaka. Maundu mathia. We can now Pravina ende kazi. Pravina anaweza. Thank you. Asante Pravin. Maundu marathio makihaicaga. Makihaibaga. Tikuhaica. Yende aragia githweri. Era bururaja ndutareka gori. Namuteithie. The other bit ni ati tariu guo eronino yokari tariu ningi turi hewoni ni hari eronino igukira ri ningi kuri maundu mekwambata tondu no amenya ri go supply mahiga na muthanga na indo icio ingi cost ya iguru ukira cost ya kawaida. In fact andwa muthanga ni maratwara ati ugu matwira ati menye go supply indo ici kwa urari ni kuongerereka thogora. That means na ithu thogora ucio no tugwika. So construction it dependaga na the market ile ikire indo ngogeragie ku ati riu kwe mundu tariu ino yari ki around 1.4 2 bedroom 2 bedroom DSQ 1.4 using interlocking bricks na unaga kono mahiga no gwe giumi tariu thaisi ni mumiongereire. Well of course ni ambatite kidogo tondu wa mathogora maya mangi ma rangi gukorwo wi iguru wa thimiti gukorwo wi iguru wa cuma gukorwo ri iguru na maundu macio na kuringana kira mundu ende nyumba-ini yake gukorwo ciongererekeire kidogo ni ukuririkanaga ni twokita handi jana 2 or 3 or can't remember can 3 or there about months ago leu ici ni gukora gwe kundu ningi gukuongerereka kidogo mathogora riu eroni no tari mundu ukite mbere ya ronino ri tigakuhe thogora wa ronino tugakuhe mbere ya tho koguo nturera mundu renda gwakira ihinda ni okehinda ni ihinda ria ria mbere ri tutigikuhe thogora hindi wa ronino tondu ithu tutiongereirwo twendaga immediately wona wokari ni tuge committee tukomitaga o immediately project ya kwikambiriria project na gusecure materials icio as are as them iketwenda wona wa sign contract you see our process is quite simple tondu tatigana ni gukura kande na fairo hari ogwo ri kune tukwoe mweri ni tukuhe contract ira tuiguanana na tukandikanira nigetha unawe ugatuika protected tugatuika protected wira uria turaruta ungikorwo ni wokari tiga circumstances very very dire rĩarĩ ithuĩ tũngĩcenjia ũrĩa tũkũiguanĩire na ũguo rĩ aikorwo woka mbere na nĩtwagĩa na commitment na nĩwekĩra 30% yaku mbere rĩ tũkwenda kũgeria ku implement ũndũ ũcio mbere ya mathogora marĩa mangĩ so that's what we are trying to do na ndĩrĩrwo ngũgeithia mũno nyenda ũkwĩra ngeithi ndaciririkana ndĩrĩrwo ngũgeithia mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Beth aikaraga kũrĩa Geneva kũrĩa Switzerland ari gũkũ gwĩ kũndũ tũramuthondekera project igĩrĩ anjiria ngũgeithia mũno ndaciamũkĩra mũno na makenaga nĩ wĩra mwega ũraruta thank you na nĩ ndeheirwo ngeithi nĩ mũtumia ũngĩ nake wĩtagwo Elizabeth aikaraga kũrĩa mwena wa UK marokete na sani yake nginyagia kũrĩa gwitũ wabici-inĩ nake gwĩ kũndũ tũramũrutĩra project na anjirie ngũgeithie thank you ngũgeithie mũno makĩria nĩ ngũthiĩ ngĩririkana mundu wothe twera mundu wothe ni hinde rĩa guka promito nigetha tugwakire ucio niguo mutaratara you see ithu twoire risk ya rĩrĩ na nĩkwĩraga ũguo maita maingĩ bwana Karanja ithu twaugire tũhũthagĩre mbeca citũ gũgwakĩra we tigwo gĩtũrĩha
tondu tutikwenda karugano ta kamutumia ore ndakuheaga uhoro wake ore wokite wabici oaria akarugama hanini oaria akarugama hanini tondu andu monetio uru muno ni andu wao andu monetio uru muno ni ma contractor andu monetio uru muno ni nginyagia ciana cia ona ru nginyagia ona spouse ukaigwa aiko spouse ino ukaigwa andu matirehokana riu ri ithu turenda gukweheria wira ucio wothe wakeri andu makagio muno let me tell you taru wira uria turutaga wona sorry dio kani agithie muhindi wona rimwe tukiruta ginyagia na hindi na China tukoragwo nao ri tondu nao sorry to say andu aitu rimwe nao ni tiehoka wa muhe wira ndarenda kuruta uguo tu na nikio ithu twendaga kugiona muri tutigo na muri ucio tondu na andu amwe nginyagia itu ri rimwe nao tugianaga kugiana uka imagine niguo mawira magire na wale orahe client arakuria project yakwe kurika ri nake o niguo nake aregeire site ndarenda kurikiria kana muguta kana ki ndio gikundu turathire na twina mafundi maku na mundu mwene project yo ni atwirite kungihotekeka ni undu wa goodwill ri mafundi moe mamweri andu amoko moyo guo na tugithi na tugikaguo reke ngikwire niwe maraikara kahinda kaigana atia mangikarikia gakothi kamwe amwirasha ona koni andu aitura turenda gukenia ri uyu wira tutihota kuruta uguo tondu matienda kuruta wira kahora tondu matimenya emwirasha ithue ni hega speed twenda riu mero ni supervisor witu ga speed kara ithue turenda kuruta na kuri ukona andu ni abit andu aitu no mari okaundu riu rimwe wona ona tukiruta na andu aya ri tondu turenda mundu nake wina ga speed mundu ungihota kuyatha mundu tegutinda ukiruthiriria uria arenda gwika kuruta wira ucio tondu andu aitu rimwe no tuthumburanaga nao ya thea na rikio tutenda gutinda wi ukigieka muriko ucio ta imagine we iko ithue ni turagia nao na nona wagora site na twi nao ri wi kunene ne ukugia muno me ukuria mutwe nikio twendaga atiriri reke tukwehererie ithue murigo ucio wothe ithue tutigirwo wira wa taka story ndahe ni mutumia angioka akuhuria na thimu kwenda kwaria nawe anjira ena mugunda naguo na guku ngong kuria aranjira ku turakaga na yathite nginya akona site na agatuma akanjira ati ena mugunda arimaga no arima ri ati brother ciake magithi kwendindo mamwiraga ndiciyirwo njira Nejori ukura tafare ondu tondu batirage kumenya ri ndianjira uhoro ucio ni kunjira atiri ndwire Jimmy anyenderie mugunda ucio anjakire Iri kunjira ati uthi wendie mugunda ucio riu bakire kanyumba karia arenda hau uguo ndambira amukiaranirie nake tare wona hari ungi nake orokite ira na ni anjiria ngugeithia muno na ari guku ni nju ni tukuona na atanathi ajira nyumba amebreirie 2010 nyumba ria ningagutwara kuo tondu ni turamioire amebreirie 2010 ajiria yakitwo ni muru wa nyina egakwo ni mwari wa nyina egakwo ni brother in law egakwo ni contractor riu ari guku kuguthurana na contractor na mbeca araguthurana na mwari tondu mbeca iria tumeire mwari wa nyina ajiraga ungionini ma mbeca iria ndatumagirwo tubica twega ajira ndona gotu bica riu akijira unfortunately gukigia mathiko swagiuka no tanoka mathiko na mwari wa nyina ni amwiraga no mathiko ro atiro giuka make na ukuthira mbeca icio ciothe ukia mathiko ni tugai kurugamirira ni agiukire kio ihe mundu ucio ri twega thiko ndikunene ni agiukire agiuka ndagiciririe ndu ni agigia na tuthiko tungiagicia reke ngakionere mwako ndi guku ati ariagirwo uguo ndagathie nginyagia gwake mwako-ini kurio irucio gatira ku akagwendio guku no gugu ndakumenya githi ni kugiririo agiririo ndagathie mwako-ini riri athire haria mwako-ini tone kanyumba ka mabati hindi yo gakitwo nginyagia tikagite iguru ri gekirito iratathi ni ta icio rakana guku kanda Daddy agutheka kanja ndutige gutheka ngawira riu ngwika andu ni boretio rukungu mahe mutaratara wa guthie wa kuingira promito mutige gukono mutige kugia thina nigetha tuthie riu tuhurire ithimu 0729506506 0729506506 kana twandikire email info@promitolimited.com thimu iyo yamukagirwo ni account managers yaitu project managers yaitu QS yaitu architects yaitu andu aria turutaga nao my colleagues aria tukoragwo nao wabici-ini andu acio nio mamuka
maguthakagira na makwira goro uguo ndragutariria no uguo nao megugutariria mutaratara ucio no uguo megugutwarithia. So please muigue mwe karibu muno nituhingurite mirango itu na no tuguthii na mbere ngwira riria woneka ugoka tukona ndio ka nigetha tuthi andu mone site nigetha ri andu matie ndio ngioneka ri gutware no tuthio na riu tuthire gutware Gitengera ukone na Gitengera ni kuko na nyama kwina mburi cia Maathai. Aya sawa, thank you very much. Thank you murori wako turaigine tuko twigutwara site cia Promito ni tondu kwina andu makoretwo makiuria horo wigie site cia Promito mugani murakira ri guku ni tuka site ingi Jimmy guku nakuo niku guku gwitagwo Kitengera guku gwitagwo Kitengera oha guku niyo estate Kitengera ni kuri estate iri agoro muno itagwo Milimani guku gwikundu turaka nyumba ithathatũ teno ciumanĩrĩirio gũcia ciarĩte mũtaranda ũguo client yo yarĩte araka nyumba cia kwendia kana tariũ ĩno nĩ atwĩrĩte tũngĩona mũndũ rĩu twambĩrĩria kũmwĩrĩra tondũ kũrĩ andũ nao mahũraga gwitũ kwĩna andũ manyitĩra concept karĩa kĩa gĩaku to nginya gĩikare aido no wake nyũmba wendie tariũ ũyũ rĩ arongagĩrwo harĩ mbeca iria agũrĩte kĩa gĩkĩ nĩguo njĩraga rĩ arongagĩrwo ciringi 500 na ikarĩte na cia ici mĩaka makĩria 3 mĩaka 4 no rĩu nĩ ũndũ wa gwaka rĩ ofa iria ambĩrĩirie kũheo cia nyũmba ĩno rĩ iratũma nginyagia kĩa kĩgĩe value ũguo gũteithie kana ateithie mũndũ ũngĩ tariũ nyũmba ĩno nĩ ya 3 bedroom it's a 3 bedroom house mwaka ũyũ ũrona ũgĩũka haha ciumia tũ gũkũ rooftop rĩu gũkũ twĩ igũrũ gũkũ twĩ rooftop haha no wike kindu gitagwo barbecue no urugagire kanyama gaku Saturday ugo kana wina ageni kana ona yo goka guthomera gatheti muroko muriganitie na mwarimu wa mathabu riu umwe wi ha iguru ka mwarimu wa math omuria riu guku niku hapa ndi wapi ajiri kundu ngathi ajiri kundu ingithie ndikara mwarimu wa mathabu anjira atiriri you man from the bush what are you doing class hapa ni wapi unfortunately he went to be with the Lord yahurukire ukiwa uko biguni hapa ni wapi so turiga give your care value yes Leu ri ino niyo itagwo value addition ya plot ya property yaku riu turamwakira like 6 houses irumaniriirio uguo ino turambiriirie just the other day na no ekureka irarika ona kendaretikagia uri kanyamu yarika ata na riu tutigitie like a month in fact yagirwo kwekirikirira mweri uyu no ni tukumiongerera ciumia ingĩ igĩrĩ nigetha iko finishes njega uguo yagirwo ni kurekereria ina month tumuhandre over nyumba ĩno nĩ aramendia gũkũ Kitengera na ikarĩire kĩa 50 by 100 na nĩ aramendia 10 million na it's a good value tondũ uko ya ready house we ugoka kuingira yakĩtwo ũguo hana ona nĩ ũgwĩkĩra barbecue nĩ ũkũrugĩra nĩ ũkũhorera ũguo ona no ũgĩka family meeting ningĩ no ũgĩe mũndũ wa gũcerera mũndũ ũkwĩgie mũno mwĩre mwambate na haha mũkĩmũhurukange ũguo ningĩ no wende kuona ngore bũrũri gũkũ nĩ ũgũrathianga ũguo one cia kũrĩa kana ũkenda gũkĩrũthĩria mbũri kũrĩa itigarĩire ũyũ gũkũ nĩ kwa Maathai haha Gitengera na bara express nĩ yahingũkire njĩra ĩno nĩ thukuru ĩno nĩ thukuru this is a very big school ũguo neighboring nĩ thukuru yoĩkaine area ĩno na kanitha ĩrĩa nene harĩ na kanitha ĩrĩa ĩronoro kũu harĩ kanitha wa Catholic haha mbere he kanitha wa Anglican mũnene mũno ACK wĩ haha ũguo mbere gũkũ nĩ no wone kĩrabu utiga ko turarugama na andu amwe na umwe riu ri we nduhuthagira icio ithuĩ no igua twamenya kanitha kũrĩ irĩ so ũyũ nĩ akĩrĩire mũnyaka tondũ andũ aya nĩ arĩa o tuga ũrĩa wambĩrĩria tene no irio irathiĩ cikĩongererekaga account akĩambĩrĩria gũsave gĩcoka agĩkĩra like 40% when you get kuongerera kidogo ikira like 40% rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩra rĩhaga monthly rĩu kĩane kĩagĩa value nĩ ithuĩ tũmwakĩire na icio ingĩ rĩu ona twamwenderia rĩ tuone mbeca cia gwaka kũu kũngĩ ciake tũiragĩa value na no irongereka nake nĩ athondeka mbeca akĩoria kwenda kamũciĩ ta gaka rĩu kore kamũciĩ kĩrĩndĩ karĩkĩ rĩu nĩ ũrĩa ndakwĩraga atĩrĩrĩ maragia na mũndũ ũngĩ akamuonia nyumba ĩrĩa we turamwakira nake ũrĩa akamuonia ĩrĩa we araka nĩ ũyũ rĩu nĩ ũyũ akamuria yakura mwakira mbeca cigana akamwĩra maranjakĩra na mbeca cigana nyumba ĩyo yothe maragwakĩra na mbeca icio akauria
na gaka gakwa irita makiria uguo no radio na tinene teria na ndikinyite ku na yake riu nayo ngaikarite anga hakuhi ndika miaka iri riu ino akimura ino ri na twambiririe mi riu tu September kurike turarikania na urage he riu akirete riu ri kimenyo ri ukibanga na andu acio promitoi muki mai kurikiria turarikiria andu mundu nikitwira ndu ikira value kia giaku na gwaka mundu rabatara gwikate nigetha ukigwa promito no gutuhurira thimu 0729 506 506 twandikire email info@promitolimited.com aiko wina kia no kiongerere value tiga gwetera ati ugete cirakinyia ki we ri thondeka uguo riu tukumutiga twamwikira ka perimeter na nyumba eno irikirire na heo milioni ciake 10 aheo milioni ciake 10 ciake ateithike na aketeithia mundu agia muci uyu na ne oigwa no mubangane nake hi no mwire ati ngurihe deposit ya milioni 5 icio ingi unjiri uria uriha no muiguithanie uria mungicira nawe wigire kamuci ino niyo value addition na to value addition yake peke yake wira uyu naguo ni undu wona kia gikigera ikarite ha miaka 3 gitari undu kirarutagia riu nyumba ino ri itumite andu angi nao makoro magiteithika muno tondu andu aria twandikite mararuta wira guku ni andu aingi chain andu aingi we ni undu wakwa make decision ni gwaka ona atari na mbeca ciothe aka unlock economy ya andu angi aingi no gwe gutugaga atiriri uka imagine ona ni andu aigana nawe urateithire tondu economy ti ya mundu umwe ikuragio ni andu aingi o imagine ni andu aigana urakuria ni undu uguo good mahena baru mundu ngenda ukagwa promito riu ni okiri 0729506506 ego ko nikitengera ndenda gutwara Juja na kuobona ngiora turekanga nindi kuhuta riu wonekanga uguo nindi gucera ndio nyonagia nigetha riri andu ona maratwirorera mone atiriri what we are doing makona kuria tutindaga riria tutari kuria maofici-ini makona wira uria turarutanga good it is your choice riu wona riu uguo ukagwa promito wikio mbere maundu maku makoro memega ngora account ambiriria gusave kahora to nginyagia ukio kwambiriria gwaka umuthi ambiriria gusave pore bit by bit and then we realize your dream eroneria ko no tete kaundu ati mangiona ndarora uguo handu ri ati no nginya hakohera buhiki urahetuka na makiandika ndo nginya rehetuka na ne mari ha yuria Thank you very much. Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafari itu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa tafari ya turakurehera tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ni Njithongu wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo na gakenda muno tondu rathi na mbokoro subscribe no share no comment na wendo ro tuheaga tugacokia ngatho cia mwanya muno muthenya wa Sunday twina CEO wa Promito twinake guku ni arikitie gukinya na ndiuka ni njiraga andu ndakuiguaga rendi ngaigua mundu urari horo wa investment ndaigua gukiaria ngaigua ati mbeca ibatie kuigwo guo kwari mwaka uriku that was back 2010 twekaga twambiriirie tabariro ya investment twamiambiriirie 2009 ndio tweka program ya investment 2009 waiguaga tukiuga ati ni ndaigua riu ndiga mundu ucio gutongu yakiuga ndukiri ndio kire ona kiharite biu waja ndikaragiria wataragiria ukaiga shares ya gabudu afatie ku invest na isi anga isi cia thiguru isi cia thi uguo ngaigua ngarigo kai androgene azimakoragwo ku Ini ndenda gutungana muthenya umwe hapa ni wapi Bethe ndo kwa ndo batie kula tamenya ndi uguo thitara kwa bendi ndakuiguire rendi-ini tukiaria kuria oro wakire why investment tamba tugeithio turende ate woigaga ku riu nani nguiguaga mitambo-ini Mauraga TV-ini nguraga TV-ini maundu macenjagia Karibu sana CEO. Asante sana. Nigwenda kugeithia eroreri a tabarira ino hamwe na customers a Promito nigwenda kumugeithio haria hothe mwaruma ohoro wanyu na muthenya wa Sunday na nigwenda kwitikia ati nimukoretwo na wiki njega ya Sunday wiki ino irathirire ya mweri wa September. Karibuni sana tabarira-ini ino. Ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa gukorwo na unyitaniri wanyu. Ndimucokerie ngatho ni tondu wa customers aitu aria turakira kundu na kundu. Riu ni uthiite umenyete ni uthiite uingirite kuria turathiĩ. Ni hotete guthie na
ngona riu thingo ni nyonete thingo ciganona ni nyonete nyumba murikitie ni nyonete nyumba ici aku ikurika ire tugika handova wonete cia renovation ni wonete andu mambiriria na perimeter wall nigetha macoke make icio ingi ni wonete interlocking no ria ciakaga. You are doing a very recommendable job. Na ngwiraga ithu tugire ati tukwenda go take risk ni ithu tuire risk ya gwakaga na mbeca citu nigetha ithu twagwakira na mbeca citu ri we ugatuika watigirio o wira wa kurihaga twenda gukwehererio wira oro mu gatuika weri wethagio mbeca cia guturihaga na ni ngwira maita maingi nyumba ya 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom tugeragia korwo irikite na mieri 6 nyumba ya kuma na ku rugongo iria ikwambata 5 bedroom guthi uguo icio nicio tugaga determine ni size yacio kuringana na unene wa nyumba niguo kuga igutiki kahinda kaigana ithuĩ tuke na project managers itu na contractors itu na architects itu na ma QS maitu na ma engineer maitu tutuike akuruta wira tuku implement le wira ucio witigo kwa kuria we ukomborete ume gwa gukombora ukaikarage waku we urenda nyumba cia kwendia ta iria ndirakuonagia cia andu aria mathondekete maravario and wiki uguo na model ya investment note waiguaga ku hindi twaragia radio-ini model ya savings. Let me tell you, ti discipline achievable no huthuko ni kuri rule tuhuthagira iria yoka thini wa investment twaragia horo wingi wa savings ati wona wanyita mbeca cia kure what is the order ya gucibangira. The moment you receive your own money, what are you supposed to do? Ugiko wi mukristiano ri tuga 10% wambe uhuthire weherie gacunje ga 10 aria marutaga ni kwera batarutaga tari ungiuria andu aria maraturora muthi mundu urutaga 10% mundu urutite gacunje ga 10 ka mweri wa September guoko iguru guoko iguru ona tia guthie kurere yuyu he muhujagia kauga atiri ahujagia horo wa taithi akauga andu amwe guku Ngai angiambiriria kuga horo ingi wa taithi na ambiriria kumarihia ri ungigua gerwo ciaku ni cigana ugatari ugokerwo muohe to ndangiciona era muthurugi ati ndie ciakwa nda yarutite ndarika uthurije ndie ciakwa nda ngagira atiritie ndie akehe ciakwa koragwo arutite ciake but tukora kubuta ati undu mwendekite kumenya giving ni tumaga mundu agi atonge muno. Giving there's a critical principle ya kuheana. There is a very critical principle ya kuheana iyo na ndingi understate but number 2 wana warikiririo uguo ri kindu gia keri kiria wagire ni kuruta mbeca ciaku ni savings utanariha 10% urute savings utanariha nyumba utanariha school fees utanariha bills ciaku ciothe utaneka maundu maria mangi wambe hetherie mbeca cia savings icio ri nicio kuma riria tari uguo na nigwenda gukwira na ni ti discipline huthu tondu andu aingi maugaga ati Kenya mbende heici ni very urgent mbeca ni ta ciumbitwo ina we cikoraga handu urgent gutiri hindi hakinya ukaigua nona ti ta kuri undu ungi tugwika nona ni ta no nginyagia werute that discipline ne kuigira na mbeca ci muhuko ni iri kawaganu kwanza ni njaganu icio cienyewe ciera atiriri money is shy mbeca ri mbeca ni cionokaga muno mbeca ni cionokaga muno ati wona iraigwo kwehera haha ithie hau hangi you know na ciira gwatikienda mundu uranegena na itiendete inegena ohoro inegena ohoro cingeigwa handu hena inegene ni mundu uri kumutongu munegeni na namba ithatu ri ciendete guikara hari iria ingi ai kodole sithabaga ithiete kuri iria ingi ndo security acio ndoraga mbeca ingikinya kundu hatauma ri ikora karithwa mbere Orike yu abodo te jiwara cia cia ndahuthira cia thira nigicoka kwao no ria ri cio ri urona kari gutunga aratunga urona uria ira cio kora no kuongerereka arongerereka tondu riu ri
itiendete guikara handu cieciki ciendaga guthi guikarania na iria ingi na nikio no nginya giogerie muno ogiogerie saving ni guguteithia gari ni no ngukuririkania itekuroga no nginya giogerie muno o make sure he kindu gitigarite rigetha cioka igakora hari ingi cikombandĩrĩria rũgendo ugaga no ithuĩ twĩkuo gũkũ tũtingĩikara cioka ciakora hena ingĩ at least nĩ igũikaranga na nĩkĩo saving principle ya saving nĩ very very critical na nĩ ĩhotithagia andũ gwĩka project iria nene matangĩhota gwĩka ta rĩu nĩ ngwĩrĩte atĩrĩrĩ 80% ithuĩ andũ arĩa twakagĩra gũtirĩ mũndũ warĩhire 30% na mũthenya ũmwe andũ acio nĩ arĩa mambĩrĩirie there is a principle to it nĩ andũ acio nĩ arĩa mambĩrĩirie mũthenya you know bit by bit ũkaigua mũndũ auga niĩ ta ndarĩkia 30% rĩu njakĩrai you know aikia 10,000 5,000 20 magĩtwĩraga hau makauga ĩno ona ni ndinetĩkio ũrĩa ndasave akoria atĩrĩrĩ itaragĩtĩkio na ndĩronaga mbeca icio no mũthenya ũrĩa ndagĩire target ya kũrĩthitha mũthenya ũrĩa mwanjĩrie 30% cigana ngiuga reke thiĩ ngaciethere somehow maũndũ makĩambĩrĩria kũhingũka somehow ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona mbeca icio so principle ya savings is very very critical atĩ rĩu nĩyo ĩnambũraga andũ acio nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa kuriha akorwo rĩu ta ithuĩ thĩinĩ wa construction sector tondũ mwako reke ngwĩre bwana ngugi mwako wa milioni 10 milioni 10 itakĩrĩ mbeca nini ti mbeca nini cikĩgweteka nĩ mbeca nyingĩ ũngĩgacokanĩrĩria rĩ ti mbeca nini but you see wana wambĩrĩria gũsave na nĩkĩo twambagĩrĩria na rĩrĩ twambe tũtigĩrĩre nĩ wahingũra construction account harĩa we ũrĩikagia mbeca ciaku ona akorwo nĩ ũkahũthĩra kũrĩhaga rũni rwaku ambĩrĩria na harĩa ũrĩikagia mbeca ciaku nĩgetha ithuĩ tũgakũheaga statements ciaku step by step tũtwarane ũguo koguo mũndũ no ahingũre account ĩtagwo construction account wĩikagie mbeca ciaku gwa promote rongo ndiraka mwaka ũyũ 80% ya andũ arĩa twakagĩra makoretwo magisave matiahikirie mbeca atĩ icio atĩ mũthenya ũmwe maikirie o pole pole akiwa nĩ ndona haha nĩ ndona ici ingĩ nĩ ndona ici ingĩ before time rĩ nĩ ciigana rĩu rĩ hei maratathi njaine contract na drawings ciakwa na BQ thiĩ wĩra tukambĩrĩria no ĩno mũndũ ũcio ambĩrĩria kadiscipline ka ũthwaro ũguo it's very very critical kwimenyeria ũhoro wĩgiĩ wa savings na hĩndĩ ĩyo watũiguaga tũkĩaria ũhoro ũcio rĩ 2009 2010 tũkĩaria radio-inĩ ũhoro ũcio wa savings rĩ principle ĩyo na rĩu ndĩrĩ yacenjia niĩ principle ya savings ndathomithirio nĩ mũthuri nyendete mũno buataga mũno gwĩtagwo Warren Buffett Warren Buffett nĩ atũmire thome maũndũ maigũ hĩndĩ ĩyo nĩwe Kamangũ nĩ akoretwo arĩ mũthurire mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ no nĩ atũmire menye principles nyingĩ mũno especially cia savings na ũrĩa nacio mbeca icio ũrasave rĩ ndũgacige oro ũguo angĩkorwo ndũracitwara harĩ ũndũ ũgũtuĩka meaningful nĩkĩo it is important either ũthiĩ into development uge nĩ ngwenda gwaka ũcio nĩ ũrongerera value ya mbeca icio kana ũgĩcitware handũ ciri something nigetha wambĩrĩrie gũcikũria gaka niko gathirikari rĩrĩ andũ maraka nyũmba akagũra kĩea agũra kĩea gaka nyũmba akaba endie iyo nĩ principle akĩrĩ principle ũyũ tondũ rĩu nĩ ambĩrĩria rĩrĩ nĩ agũra kĩea ũguo nĩ ambĩrĩria kĩ invest na kĩea which is a very good thing ena kĩea na nĩ ambĩrĩria gwaka kĩea-inĩ kĩu nĩ ambĩrĩria gũkĩongerera value o kĩero kĩu we mwenyewe rĩu kĩea kĩu nĩ amenya atĩrĩrĩ we ũkĩendia ta rĩu nĩ ũkuona tũngĩgũra kĩea nawe ũmũthĩ we ugure kĩea kĩa 500 na ni ngure kĩea kĩa 500 ni gĩakwa njuge ngende wambe wĩrige ni gĩakwa njirige na gĩa kuge reke iciongerereke wona ciambĩrĩria kuongerera mbeca rĩ nĩ tuge rĩrĩa gĩaku gako kiuga kĩendio milioni 1 rĩ niĩ nĩ ndahũthĩra 900 nĩ ũndũ wa kwĩriga ũguo gĩakwa nĩ around 1.4 no niĩ ngetanĩra gĩakwa na makĩria ma milioni 2.5 na nĩ ngona mũgũri na we gĩaku ũkendia milioni 1 ũguo we ũkongerera 500 peke yake niĩ ngathũkũma milioni nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrongereire value thĩinĩ wa kĩea kĩu ingĩgĩaka nyũmba hau kana njĩkĩre ka DSQ hau wendie rĩu nyendie na nginyagia ka DSQ ũmenyage rĩu ĩyo rĩtagwo nĩ property a property a complete property I agree with you hĩndĩ ĩno tũravetaga ma minister rĩ ũraigua makiuga atĩrĩrĩ I'm worth 100 million akaiga atĩrĩ ndĩna nyũmba ya milioni 20 na nyũmba ya milioni 10 tũkaigua ena milioni nyingĩ tume nĩ property enacio nĩ property tondũ mũciĩ wake rĩ ena nyũmba igĩrĩ nĩ akire nyũmba harĩa na agĩaka nyũmba ĩngĩ kĩea kĩu na agĩaka ĩngĩ na harĩa ciatarwo rĩ ĩno ĩna milioni 30 rĩu value yayo
area ndui real estate kituti kindu gicokaga nathi no kwa hica ci haicaga kwa bata hali ndwira jibi na niguo to ana uraje ndwira jibi na niguo tokoro twaria wega horo wa taithi na kanitha hau tiho itiranyitara ino so what I'm trying to say ni atiriri atari property ciake ri ukaiguaga amwath around 180 million ukaigua heke mundu cio na mbeca no ti cash no koda ikindu muhuko no koda ikindu muhuko aca maita maingi ndiriona ari na kindu muhuko no riu ri already ri ni ongereire value twagiukaga ri ugeta ku encourage andu aria matwiruragira ati uhoro wigie no cio rahura be horere ungihota te gutara andu aria matwiruragira we need andu aria twenda angi menja ya bururi ni hindi marathukuma mbeca icio ungihota kumatara nigetha at least magie na kindu kio mangita kiao riu kiri tungimera ni atiriri property decor ke tugutura twethete bacon ni twetha bacon muno iyo rathi gwetha bacon ciagite ukero tarugama haha ringi yakiri ha makinya twendi tamatara ringi ukero mathirira ha ukero aboco keri kidogo ringi no ri wakite no ongerera value ningi riu ri onawe indo icio no ngithie gu charge handu no wende kuoya facility ithio citware bengi ni kindu kironeka ni kindu girakuhe to no wende runi no wende mundu ni athia ukauga ati ni ngwenda facility bengi ruraga indo igiri kana andu othe makombithagia ta ithuĩ turora indo igiri your ability to pay, your capacity to pay back, and say your security yake turagukombithia bengi ni cio iruraga riu security ka ugicio kurora ki kari kingio utio kindu ni value yake akirugo ndugia kana ugia kioro ko ura DSQ nikirira mundu namba ya promito ni 0729506506 ukoro uhingurite account yaku uhingure account matuhurire thimu muritu kuhana atia asa ndigwite ni muthi mwacera wega ngamuda mwire mutige guikaraga uguo mugoka na ihenya undu riu tutariikaraga muno ni atia Mwathani agocwo utina uru Mwathani agocwo akumie muno no honokete Mwathani muratwarana nake atia ndigweta kurekia kana gucoka na ribathi igwa gutindika kirikaniro kirikaniro kiriku kirikaniro kiriku kuhonoka ku ni honokete ni warikaniro weragwo surely goodness and mercies surely good in masses etigwa shall follow me all the days of my life that's my life and I shall dwell in the house of the Lord days without an end ready okira ku without an end auga tamugiria hani ngirete nyambe thikiriria acokere tukwambiriria ni ria ya gikuyu iri ya kugeithania ngiri norerwo riu akuo hanini nigetha nani ndoke ngiru rikenjerera githungu jibi aigere kuga ugo twire karanja tukaigwa ria gucokia haya karanja uga surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life and I shall dwell in the house of the Lord days without an end riu nawe ni weru awerwo riu awerwo budari wa budari guku haya na riu niwe ni uthikiriirie twirinde tuthie haya surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life and I shall dwell where Ndikwa njitarire ni amenya riu ri ndi mutume kiama gwi Karitu ni tugire mihitwa haha na Wanjiru wa waya na we na Karitu kangi no amenya no nginyagia riu tugukwo mihitwa iria no nginya tugukwo tondu riu twina uyu mweru
Nĩ wamenya ũguo. Ndamenya ũguo. Ũguo no nginya gĩtugio imweru tondũ ũrĩa twaugĩte. Ũrĩa twaugĩte. Na nĩkĩ gĩatũmire wĩhĩte ũcoke ũgĩcoka ũkĩrũgama. Mbaca njiye gwĩkũkomwo. Nginya mĩrango nĩ cianjie gwĩkĩrwo. Nĩ ũratigĩte ũguo. Aca ndiratigĩte ũguo. Gũthaka. Amba ũcokie kĩũria kĩrĩa ũrorio. Mĩhĩtwa nĩ ugĩte. Mĩhĩtwa nĩ ndaugĩte. Ũracokire ũramĩgarũrũka nĩkĩ? Ndikĩmĩgarũrũkĩte na ũru. Ndigwĩte gũcoka na ribathi kana gũcoka. Rĩu rĩ mĩhĩtwa nĩ ũrarugire tondũ wa rĩrĩ. Rĩu mũtirĩ na Wanjiru mwĩna Jemimah. Twĩ na Jemimah. Wanjiru wake nĩ ũrarekanirie naguo. Ndĩrarekanirie naguo. Rĩu ndĩ na Jemimah. Jemimah nĩwe wĩnake. Njĩkĩte ũguo ona kau nĩ ndĩretheirwo gũkũ. Nĩ kũnyitwo manyitĩtwo onao. Rĩu ũcio nĩ gũcoka ũrekie. Ũcio ndigũcoka ndikũmũrekia na ihenya tondũ nĩ wa Naikuru. Ũkorwo wa Naikuru kũgirio mũrekie. Wanjiru ũramũrekirie tondũ wa Naikuru. Wanjiru ũramũrekirie tondũ wa Naikuru. Wanjiru ndamurekirie tondũ wa Naikuru. Aca tu wa Naikuru. Wanjiru nĩ wa gũkũ. Gaka hindĩra hikeneko ka Naikuru. Kana ndaheranio rĩa. Gaka itikana Naikuru gaka ndĩrahikia. Ĩni. Nĩ karakũhũrĩra nguo. Nĩ karahũrĩra nguo na rũciũ nĩ gakahũrĩra. Mũgokĩire na nyama. Nĩgetha goke kamuone. Tũkona yaku mũtikũrĩa yaku. Mũtigũkĩrĩa yaku. Ĩyo tũtiheanaga ithuĩ tondũ icio nĩcio irio citũ. Rĩu ũrĩteithagio na we ndagũteithia andũ arĩa angĩ. Nĩ kũmũteithia nĩ ndĩmũteithagia. Na nona nĩ ta mũkwĩranĩte na rĩu nĩ yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Fish Kings nĩ kuga atĩa? Fish Kings biũ nĩ kuga atĩa? Hihi nĩ ũragĩkĩra tita tũtaramenya ũrĩa ramini. Fish Kings. Biũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ. No nyue bangi. No nyue bangi. We no nyue. No nyue ũngĩheo nĩ mũndũ. We no nyue. Ũngĩheo. We no nyue bangi. Bangi ndingĩnyua tondũ ndahonokire. Edi. Nĩ ndahonokire. Nĩho ngwetereire. Ona hena mũndũ ũranjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ ndũgacoke kuma na nyama. Mũndũ nĩ aheanaga. Nĩ aheanaga. Ĩni. Kanyama. Guoko kũrĩa gũtambũrũkagia nĩ kwega gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. Ĩni. Kahau nĩ ndũnauga hingũrĩrwo. Aca. Ndagũkĩrwo. Rĩu rĩ keha kairĩtu. Nĩ kũrenda? Nĩ kũria ndoria. Ndũkĩreke ndĩmwĩte. Aca tia kũmwĩta tũma tata. Ohore twĩra tata. Ũramwĩta na ihenya ũguo nĩkĩ tata? Tiambia gwĩtie kwamba gwĩtwo tondũ nĩ kĩndũ kĩnini. Tondũ ta rĩu haha heaga macaa tondũ nĩwe ũnũmbũragia na nguo ciakwa. Rĩu na ndigagĩria. No ũmũthĩ nĩ egũcoka etwo. Tũraugĩte nĩ ũkamũrehera nĩ tondũ wa kĩrĩa? Tũraugĩte nĩ ũkamũrehera hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ kũgayanio hanini endaga karĩa tũnini. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu wĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria kothi yaku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete gũkũ Tera Jimmy? Maũndũ marĩkũ ũthomete gũkũ? Maũndũ marĩkũ? Marĩa ũthomete gũkũ. Maũndũ marĩa thomete gũkũ. Maũndũ marĩa thomete gũkũ no kũhonoka, gũgatigana na mabangi, gũgatigana na thigara na ndũ icio ciothe. Arabu gĩthomo mũrathoma atĩa syllabus ihana atĩa? Tũtirĩgĩte gũthoma. Mũtirathoma? Tũtirathoma. Niĩ ndiuma kuo, ndiuma ho. We uma kũ? Ndiuma mũrwaru na ndakorwo ndaheo ndawa ya kĩongoro rĩu. Nĩ ũkũrĩa nĩ mũtwe? Ngũrĩagwo nĩ mũtwe, ngũrĩagwo nĩ mũtwe. Nĩkĩ mũtwe ũrakũria? Ndiramenya nĩkĩ ũranjũria. Kaĩ ũreciria ũhoro wa mũciĩ mũno? Mũndũ tũngĩeta nĩ kahũni. Nĩ ta kahũni. Nĩgetha tũnengerwo irio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka rĩu thaa ici atarengeretwo irio. Kahũni oke atũgeithie. Othe nĩ moke. Jemimah nĩkĩ atĩrĩrĩ Vaica, nĩkĩ kahũni atige kũrĩa Jemimah arĩ ũmũthĩ. Handũ ha kahũni arĩ. Jemimah arĩ ũmũthĩ. Kahũni nĩ arekera Jemimah. Kahemoni nĩ arekera Jemimah. Eta kahũni arĩ we. Kana rĩrĩ, kana wĩkĩ na kahũni na nĩ ũrareka. Tarĩu wakorwo nĩ ta kahĩndĩ ĩyo ĩ. Kahĩndĩ ĩyo karĩ kanini mũno. Ĩtiguo ũmũthĩ nĩ nene. Ĩni. Kaĩ ũrenda kũrĩa nyama igana atĩa? Ndũngĩakĩreka ngeithie bunda nĩ ndamuona harĩ. Jemimah rĩu barehe boke. Kahari gĩtũrehera indo ciao ĩ. Indo ci hau ũguo hakuhĩ nawe.
Thank you tugacokeria ngatho cia mwanya muno riu ni athiite orora kou uguo nigetha ati agathie kugeithia bunda you know twera mundu atiriri riu ni hinda ria gwaka ni undu mucio niguo rangenia na ni turakena muno tariu ni ndakenire itana liga no tucokerie ngatho mundu itagwo Sam ndakwire Sam akoragwo kure mwena wa Australia murata witu ni turamwakira kure mwena wa Embu ni araugire riu kanyama wiki igiri niwe ukurugamire no ukurugamire ni ndu akaritu kuona mundu na hena mutumia Wanjiru ne kugura nyama etagwo Ruth Ruth twageithika muno Ruth ndakwirire ni wageithire ni Madam Beth bururi uriku koragwo Switzerland no ucio ni kazini yakwa ucio ni kazini Elizabeth icio ti tata yuria kari na nĩ ageithirio nĩ Benedict eko Benedict nake ari kuria mwena wa UK anake matheriria yae uru abati ukora yandiko wa mburi uyu sasa uru abati karaha atiriri ni mwacera ringi ni mwacera ya gwega mani uguo nani ndikagira tu t-shirt tamukimenyaga t-shirt ni twega oni ATV njaga agoni ko rwate riu tikuru ino kihorerete go gikare haria hekagoni ngetha mugiane hau agoni ndira mwenda atiri agoni ndira mwenda atiri horerete guku wega itene na maundu mariki ngijo kirugagia ana kwirira ndu ya kuona picha sikibisha cia kuona bica kimo koreda kuona oreda kuhuru bica kuhuru takura de ndo kimo ya kuona gabi ngijo na TV ni keri hagio ikore hiyo ikore hiyo riri garania na hiyo kagia uguo karadira pataro na riu ni aronire muiki uyu guku gwethera kanyamo marekira ngui ihanaine okay yende munyita ndero ne buda dikamutangatange muno sasa kara Karitu kara Jemimah haha uguo kai mwekira ngui ihanaine kai mukumenyete umuthi njikiririe uguo rucini niguo andu mamenya ni marendana turikanie na uyu uga ndakiria kimurehe tu ucio Jemimah etagwo Jemimah tatu introduce it tatu introduce no uyu niwe Jemimah niguo Jemimah arafu mwitanitie te nake uyu ni kuhikia nderwo hinde muhikie nguhikia ni kurorerwo kana ni kwenda urenda ni kwenda ndirenda ni ndukimwira ni mwendete buda ni gwendete ukamuhuragira utamundu kimucokerera erwo ni buda akahuragira nguo ni mwire Jemimah cokera thutha wakwa tigana na Jimmy mwire Jemimah bohore ndagi tondu ngi uri mwire Jemimah I really love you so much I love you so much ndacokera tajira yeah Jemimah I really do love you so much Ndakarugia atiri Jemimah I really do love you so much I really do you must Arakahoni ndai guteithiriria tamwira kuo uguo tera kahoni amwire do much ni gorero I nearly do much Kika era ka do you must well ni abothikiririe do much ndigo coka ati kahoni amuratiri no uyu ndahota ni anyitithania kanua bitane mu buda okay we asa terore we tio igweka kahoni ni kumenya ri tugatiri kahoni ga Jemimah no ni wega abothikiririe ahuragire nguha abothikiririe I really do love you so much I really do love you so much reke kahoni auge tacokerithia kahoni ga Jemimah I really do love you so much buda no wake muona ndamuona no ni mwire vipi Jema wega
tuoranirwo. Ngudigira kindu. Thank you. Riu arare muno kwaria githungu niki kahuni. Karitu. Uyu. Guthoma muno. Ni muthomu? Nĩ gĩthomo kũingĩha nginya gĩkamũtoria thank you tugacokia rĩu rĩ Jimmy Jemimah ũhana atĩa kuma ririgana itigana wega biũ good hena kamwe ka kilo kamwe keigĩte keiki ti ka mũnene no ĩni okay tarora kana nĩ koga confirm ndĩmũroragĩra kenyita kau urorage ora kahana wohore kahora tutirakigire Jemimah nĩ witũ nagereria Jemimah gaka nĩ ka Jemimah twara gaku nĩ gaka nĩ kũgayanio nyama nĩ keaku Jemimah keno ugikiga ise Jemimah atia tabo cihoere kahoni abotige umuthi tiko niwe gutiri ungi ukuhoithia tiga we na ni kuhoithia ĩni okay buda kuhige maitho hoe arige mwathi twacokerie ngatho mwathani ona buda nĩ mokire mwathani na nĩguo wega twareherwo irio iria tũrehagĩrwo nĩkĩo twahana twĩtĩkia ike cia gũteithia mĩĩrĩ itũ nĩ twahana twĩtĩkia amen nĩguo buda nĩguo ĩni amen nona nĩ ũkwendaga kuoya iria nini aya ũcio nĩ wanengerwo nĩ hĩndĩ wanengerwo itugo Jemimah ciore na kũrĩa mũciĩ tondũ nĩkĩo wareherwo irio ũngĩreherwo irio nĩ aya nĩ ũkahika na kũrĩa itugo o nĩguo watho ugĩte nĩguo watho ugĩte itugo o handũ ũngĩ gacumbe he gacumbe ndũkarĩe cumbĩ ndagĩtarĩ aigire ndũkarĩe cumbĩ gacumbe ũrĩa buda buda Jemimah nĩ wendete kanyama ka ngũrwe good thank you gacumbe ndũnareherwo nĩ ekũreherwo ciaku ciĩna cumbĩ ĩĩ nĩ ekũreherwo ũreherwo gacumbĩ nĩ gũtara kĩrĩa nĩ kamwe ndakũrehera nyingĩ ũmũthĩ nĩgetha nũme ndakwĩra atĩrĩ ndũ mũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ irio ndekũndehera nĩ wendaga ndunyũ aca ĩni nĩ buda wa kũnengera kana nĩ niĩ buda ũngũragĩra akakũnengera eka atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta rĩrĩ nĩ wega kũheana no igua gacumbe gako ĩra cumbĩ ngũnyitĩre kengĩrĩrwo buda nĩkĩagĩire kebuda kahonia aca gĩra ngũnyitĩre Nisira ndemũgĩrĩre aca nĩ ũyũ kĩagĩire we nĩwe arehwo aca nĩ kĩagĩire kĩagĩire hau kĩagĩire wethi aca nĩ kĩagĩire gacumbe Vaica ũrekegĩrĩre cumbĩ ũcio kĩagĩire ndakanengerwo nĩ mũndũ wegĩra rehe ngũnyitĩre ĩĩ nengera Jimmy akũnyitĩre Ikojo bwana wanyu kaya handire atĩa na nyama ũyũ ũngĩ ndũnamũhe cumbĩ nĩ kũhe cumbĩ ona ũcio ũyũ cumbĩ haha ũguo haya rĩu rĩ kahoni nĩkĩ gĩtũmaga Karitu arege kũheana nyama ta mũtare ũngĩmũtara atĩa ngima ndũnandumũrĩra ta ndumũrĩra ngima nĩ wĩra wakwa no gũgũtumũrĩra ndingĩgũtumũrĩra tinjohe ũru no gũgahora ĩni we wĩra waku no gũtũmana Karitu buda kanyama ndigĩrĩgĩte ĩtindĩe ĩni Ndio ndoke. hatirĩ ũndũ ũngĩ Kado kumuona kamwe. ũrĩkũ Karanja ucio. karanja nĩ ngũmũnete Nĩ ũkũmũnete. o nĩ arĩte kahari ũguo mũndũ ũrĩa ũtarĩte nĩ niĩ ĩni atĩa Jimmy arume kamwe. Jimmy arume. Jimmy ũrĩkũ Agoni. ndũma kamwe ona ti kamwe ndĩrona ta tũkũrĩanga mũrĩ na nyama tũkũrĩa kahora rĩu kahora tũrĩe kahora tũkũrĩa kahora tareke ndĩrũmĩre ngundi ĩmwe
Ndume ngundi ĩmwe. Yana nyama yo. Yana nyama. Nyama ni ya mwana. Ngai. Udangĩheana nyama. Udangĩheana nyama. Udangĩheana nyama. Rĩu nĩ tũrera andũ moke kwa Promito. Tũrera andũ moke kwa Promito. Na andũ nĩ marakenirio nĩ baratha ĩrĩa ũratũreheire. Baratha. Na baratha tũgũcoka gũthiĩ baratha. Nĩ tũcoke ngari-inĩ. Tondũ twaneo irio tiguo. Ni. Harĩa uma harĩa kĩanda. O wĩra wake nĩ arĩkia. Ni wĩra wake nĩ arĩkia. Wĩra wake nĩ wa irio. Andũ bariga wakenetio nĩ baratha. Baratha rĩ tũrĩ okuo wega. Na hapa mũikũrũke na tata. Baratha tũkĩrĩ kũrĩa na mũndũ gwĩtwo Kamũigua. Twĩ kũrĩa na mũndũ gwĩtwo Kamũigua. Na twĩ kũrĩa na mũndũ gwĩtwo Njũkĩ. Nĩguo. Na mũndũ gwĩtwo Abo tige kũnegena tũigongona-inĩ. Ũyũ arĩ kũnyita irio ngeithi cingĩhaga. Na ndũrakĩmatwarĩra. Ndĩramatwarĩra. Abo henye wino nyama. Abo henye wino nyama. Nĩndaga gaka. Ti hĩndĩ mĩhe nyama. One ho ũguo wega. Kaya arĩa na ihenya atĩa? Arĩa na ihenya atĩa? Kaya na ihenya atĩa? Nĩ wanina? Nani? Ai asa. Yani within seconds, within dakika cigana Kimenya. Etagwo atĩa? Karumbe. O nĩ Karumbe. Auga nĩ atigia tũnini. Arauga nĩ atigĩria Karumbe kanya. Nĩ ũkahũrĩra nguo. Arauga nĩ atigĩria Karumbe. Abo tigĩria kĩ? Wamũtigĩria kĩ Kahũni? Oka, Kahũni. Aba oke. Mũrehe haha tata. Nĩ oke. Kweli arĩ nako. Ekwambĩte gwaikia mũhuko. Gake. Nona Kahũni nĩ atigĩria Karumbe. Nĩ. Teka tuone kĩramũtigĩria. Kĩmũtwarĩre ũke. Ndiendaga kwaria maheni. Nĩ wahonokire? Kahũni ti mũkarĩ. Ũyũ ndĩakĩreke tũrũme kanyama kenũme kamwe. Nĩ tũrĩa nyama ĩno tondũ nĩ nyingĩ ĩno ndangĩnina. Ĩno nĩ nyingĩ mũno. Ĩno tikana ĩno nĩ yakwa. Ĩno tareke numere rĩrĩ. Ngundi ĩmwe mwena ũyũ. Rĩi na Jimmy. Ĩgwĩka. Jimmy tiga gũthaka nĩ ngũkũhũra rũhĩ. Tiga gũthaka. Ndũgũcoka kũrĩa nyama gũkũ wĩ wika. Ndũgũcoka kũrĩa nyama gũkũ wĩ wika. Nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, wera no ũhũre Jimmy rũhĩ? No ũhũre Jimmy rũhĩ? Nĩkĩ? Akĩra irio ciakwa nĩkĩ? Na nĩwe wakũrehera? Ti wega. Ta mwĩre I apologize, ta mwĩre I apologize. Mwĩre I apologize. Ngũnengere no thuguna. Nĩ ni ngwĩyoera, ti ni ngũthuguna. Amba uge pole. Pole. Na ũnjĩre oe kahora, oya ũnjĩre tarĩa wega kahora Jimmy. Mwĩre I'm sorry. I'm sorry. Nduga na gĩthũngũ ngũrerwo. O nĩ aramenya. Nĩ arĩa Karumbe? Ũrĩa mararanagia nake. Tata nĩ wanengera tata. Ta gaĩra Kahũni nyama rĩ. Karitu Kahũni akwĩra nĩ ũkũbanga. Ũkorũme nyama haha Kahũni. Ino nĩ yakwa nona nĩ kũneana yake. Rĩu tondũ nahe Kahũni rĩ. Ũguo ndũkũmũhe kĩndũ kĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũmũne nĩ aneo soda yake. Okay, sawa. Tukĩrĩ horo. Kana ni ndĩkĩmũgaĩre ciakwa. Mũgaĩre ciaku Jimmy. Kandĩ mũgaĩre ciakwa. O Karitu ndakenda ũkĩheana ciake. Nona nĩ ũndũ wa kũimana rĩu niĩ ndagaĩra Kahũni. Tamba ũrĩa gaka gakwa nĩ ũkũndigĩria. Ĩyo rĩngĩ nĩ ngima. Ngima, tahingũra kanyama hau Kahũni. Akĩoya nĩ ngima atĩa. No nũmie tata. Karĩ we ũrarũmania kaĩ we ũtararũmania. Kahũni tarehe nyama ĩyo nũme. Tata, ũkorũme kanyama. Kahũni tandehera nyama ĩyo nũme. Katane. Nũmie tata. Kahũni rehe nũme. Matũwĩre tũtatũ. Ĩni. Kahũni rehera nyama icio nũme. Anengereria karanja rũme. Ĩni. Ndĩrenda wone maũndũ ũrĩa makoo mahana. Nona Kahũni ũrĩa anena. Tarora ũrĩa anena. Oni ũracineana ciothe. Auga araneana mũndũ arũme. One ũguo. Good. Ĩni. No igua Kahũni nĩ aroria kahari ka nĩ akũrũma. Nĩ akũrũma. Mũnengere arũme. Mũnengereria rũme. Nigetha nake rĩu Karitu eke ũguo. Mũndũ ũrĩa ũheanaga
niwe uheagwo makiria riu kahuni ni undu wa kuheana ni ongererwo wanyita uguo Karitu riu ri nona tarora ni anumia riu nawe ri taturumia uguo kahuni turumia na tarumia mundu wothe kahuni aumia kama ukikaja dati uona kono ni gaka gai udageheana ni gaka nene tokwihura na rio riu ana gago nyitema na tathi atire nona yake horigia rohi ngakagwira Karitu utigo coka ukurehera nyama huku no nginyagia wirute kuheana wa kuheana ndugucoka kuheo uriria kahuni aririaga wiroreire na Jemimah rĩrĩa mutuganagĩra abotige horo aigire twana mundu ungi we ni uraneana hĩndĩ yakwa no ndikũgũtha kagoni tondũ ndikũgũtha na igua abotige we ndũrĩrĩaga rĩu nyama watho ũrĩa wauma mbohe kanyamũ mbohe irio thaka cia mũthĩ nĩ thaka mũno urore atirĩ nĩ Jimmy tathikĩrĩria Jimmy we ũrĩa wĩtwarĩra matikandunye au urero atirĩrĩ urero mundu wothe uri utaheanaga nake ndakaheo riu kire turikaga bothikiririe ni ndenda unyite ni ndenda unyite atiriri mundu uria riu rirehagirwo nyama kuma umuthi watho na aranyita gutonio na sergeant ni riu sergeant haya uramugeithia kuna nigetha ndagoke haha Nĩwona kamwaki karĩa ndigĩtie nĩ kamwaki kanini mũno. Kejike kausibi gaka haha Jemimah. Ino Jemimah kũndũ gũkũ kũragũtwarithia atĩa? I'm positive. Jimmy, you can hear Jemimah. Abohorere rĩu. Wakiona mũndũ ũrĩa ndakĩhikirie. Nĩ mũhikĩtie kana nĩ kũhikia ũkũhikia? Atigĩrĩire itarĩ na mũtumia. Rĩu nĩ ndahikirie ũyũ. Rĩu nĩ arehagĩrwo irio rĩu. Tarumia mutumia yaku nyama. Ĩni. Akĩmũrumia mutumia yaku nyama. Tũngĩmenya nake nĩ mutumia waku atĩ ũtekũmũrumia nyama. Akĩreherwo. Kĩrĩa tũtangĩka nĩ gũthi maũndũ macio mangĩ tondũ nĩ njera rĩu nĩ ndarekio athi mũciĩ. Ĩ nyama. Anyita. Ĩ nyama. Nĩtũkanete ihĩndĩ karenda atĩa? Kanyau. Nako karenda nyama. Ndũkarumie. Nĩngũkarumia. Karitu ndĩrenda wĩruti atĩrĩrĩ na ũguo nĩguo ndĩrenda ũnyite mũno na nĩguo ngũgĩ aragũcokera no nginyagia wĩrute kũheanaga nĩguo wanyita wa wĩrute kĩ kũheanaga akorwo ti ũguo rĩ nyama ĩrĩa ĩrĩũkaga nĩ andũ erĩ marĩrĩaga Jemimah arĩrĩaga kanyama na kahũnia karĩa nyama ũrona nĩ ndĩrakũnorithia nawe ũngĩkarũrũka ngĩinũka wage kuma nyuma thutha Totigara Jemimah ahorere. Tiwe. Asa tiwe. We utarakĩmuhe we utamuhe irio. Nĩ ndĩratũma. Uratũma naki? Uratũma naki? Tondũ nĩ niĩ ndehagĩrwo ngauga areherwo. Ukera u. Ndũkana ngarũrũka ta rĩu ũcio nĩ nguo gatinda ũkĩhũra itiguo. Jemimah nawe ondie mũndũ wa gũkwenderia guoya. Wathanire no rĩo muohe angĩkorwo ena mwega rĩ ũyũ nĩ mũtumia ndangĩkarania nake nĩkĩ watho wahanda wa korea Aigo ara Jemimah ara. Nĩwona nĩ warĩ irio ciaku rĩu na gĩkonyo hau tondũ aikĩria ngui hatirĩ kĩndũ aikia auga nĩ tũmahĩndĩ na rĩu mũndũ ndaikagia ũguo tokĩra wone ũkĩra woe karatathi kau wega ũmĩhe mahĩndĩ wamĩhe mahĩndĩ rĩ karatathi kau mĩikĩrie mahĩndĩ harĩa kona-inĩ one ũguo nĩ exactly one ũguo good karatathi rĩ twara kĩara-inĩ kena gaka ũthiĩ ũteanĩrie rĩu ũrĩa ndona rĩ ũteanĩrie Karitu ndegũcoka kũreherwo kĩndũ ndakaheo kĩndũ rĩ Jemimah nĩwe ũrĩkaga atĩ Jemimah tanyita gaka Jemimah nyita kau thank you kahonia mbonyita kau rĩu mũndũ gwĩtwo kahũ ũrĩa rĩ tũiga atĩrĩrĩ Jimmy atĩ gacoke gakunia gaka ngari-inĩ kana kanyama gakwa
Riu njuri atiriri you know Jemimah ni okite guku uguo riu mundu muratwara nake guku maundu marathie atia kuma riri twirigaine ni weka uru ni yakwa ya soda uria tawoni hau no na uguo na mweka Hanga mweka uru atia ekaru we uka Niletwo soda Iyo ni nyama. Iyo ni yakwa soda tugathi nayo Hatima soda hau. Soda ni ithatu uri ukutumanite hamwe na uyu uri gukinyuke ndigageria hau tigeria muthuri waku witiguo Umenyage riu ni gwacenjania. Kiambe ukimurengere kanyama gaka arume. Na yako ni urenda kindu munenge. Ni akorenda kanyama akoni urenda gutigiria. Nyama yaki akiria ino kiria. Na kereke kinini na. Kireke akinywa nake kanyamo gake. You know hende wikarite guku Jemimah ri hi ni maundu mariku thomete kuma rira wokire guku Kutiga kwira. Rurite na mai gikombe ndio kanyamo kariko Kaka. ikonya maundu wake ri wagirire ndio kanyamo kariko Kaka. Thondeke ukamenya beire ugakongerera matuko mako kaingainge yuri ona bei nene kuri kaka Negakuoya atinjoete negakunjoya kahinda ria kuria kinya jibi ndoria Jemimah kuma riu oka guku ni wikarite na andu anoka interact guku ungeta kwira andu ni maundu mariku thomete kuma hindi wokire guku Ni maingi. Ta kwaga kwira. Kwihe mwihoko. Na mahoya no magiteithia. Wow. No uguo tu. Guku ni murahoya. No tuko muthenya. Kirathi. Riu wina ciumia igiri utari wakunda kindu. Ndarikia rucio ciumia igiri. Ciumia igiri utari wakunda kindu. Nona gatonge nina ta ciumia igiri utari wahutia kindu wina kuria. Nene jwe ni njarikirie. Kindo kiagia ni kanyamu gaka gekiragwo kanua. Ndirakwiraga ni thia kanitha-ini ngagatwira hare murango-ini. Kau. Na ndona ni kuhunjirio muno ri. Ngauma nja gathi gekira. Kuthi gwicoka ngainuka. Ngathi na steam ciakwa ni mucii. Uraguraga ku? Iyo ku matuka-ini atakire nyamu ati irigo. Kire nyamu rigo. Ni ndu iyo Jimmy. Ni baki. Baki literally baki. Ni baki kana ni kubel. Yohetwo baki. Yohetwo na kamugoto. Yohetwo na kamugoto uguo. Na riu ri Jemimah ri tariu we no waugire hindi wenge kaundu kega muno waugire we wambiriirie warikia high school na wambiriirie oro uguo tari itheru ndomenyaga ni hindi igakinya ni maundu mariku wonaga andu matamenyaga ma mundu we addicted kwi either alcohol kana kwi any abuse any drug abuse ni maundu mariku wonaga andu matinyitaga ati he kaundu mataramenya ka mundu ucio na ni mamunjanjaga uria gutari Aya andu aingĩ rĩmwe nĩ marĩ stress ciao cia kĩmwanya tutingĩga hamwe na maratathi mau tũramborera hatirĩ hĩndĩ tũngĩiganana kĩrathi kĩrĩa ũrĩ rĩ kĩothe nĩ wona nĩ ũrĩ kĩgũrithagia ngima ĩkaga gwĩka atĩ tondũ ngima ndũnarĩa mũnengere ngima rehe ngima ĩyo nĩ ũkwendaga we ngima nyirua ĩno kũrithia wa gũrithia na ingĩatindĩka rehe ngima ĩyo tiguo ngĩrakiuga kĩmũhe gakima ona hena tũboga kahũni rĩ kahũni nĩ mũtana mũno ndiroĩ kahũni nĩ mũtana ũguo Karitu nĩaheanaga mũno i nĩwona angĩtwara ũrĩa mũgũrire ĩtiũru kĩrĩa we tondũ nĩũragĩcirĩa rĩ hena kĩũria ũkũragio Jemimah uria tutandastaida tukuna mundu addicted na guku barabara ri tutimenya maundu maria mundu ucio akoragwo akigerera Jemimah naku ni maundu mari kuona andu macio mageragia no tutirahota ku understand te mundu ucio ni tumutuagira muno no he maundu ithu hi tutaramenya amu wao ri kari karu ndakira nderi kari ri relationship cia papa ona mamu wao makahitania ciana ndigano ciana cikahana ta cia thukania mitwe tondu we mwana ũngĩtigĩrwo kũrĩ ithe nake mwana agane
iria muigate ona no cio athia nyitana na andu mambia drugs he hindi akona tagatiga uguo ege ni mundu gukujanjigina ndaramenya thina waku ni uriku wina problem ciaku cia kimwanya wina maundu ureciria wina mathina ngina kia kure nduri na kio nyumba no mundu uyu tondu ni arona uyu ahituka haha ari muriu aratua tukorwo muriu ingo ciothe tondu ukorwo na mbia na ndowe ngina uthia kure riu ukagurirwo nduri mbia hauna kuni ona andu akugurirwo no tari na mbeca airetu muno nituonaga mukuona niki muiretu ni akuhenia mundu rume amugurire no mwana kindu ngithio wa kuhenia mundu rume uyu atia Hey! Kara kuinira muno. Akukatika. Katika wao katika muno. Arainira. Etigwa. Ngi hau ni hoda kwendeire. Kako kwenda bukatiko? turehagirwo Bukare bukatiko atia? Sini gwa sini, wamwira sini gwa sini. Yothe go sini gwa sini. Na we ni urahota? Kuinira thi. Kuinira thi biu. Ni kanyama. Kanyau tikana ko. Ero kora ukiria ngui ngima umonie ni muhunu. Ngwire. Gukuri kwa njitanire. Ngwire. Riu ri. Muthana ndakuririkana. Urakimuririkana. Uramuririkana ati utekumuigira kanyama. Ngumuigira. Akora bwe ni mugaji. Kumugeithia kane kanyama. Ndamuheire kamwe. Iro tariu Jemimah tukurie kiuria atiriri. Koguo Jemimah arauga atiri akoni ndamunyita wega. Kuri mundu wambiriirie kunywa ni tondu wa stress. Ti andu othe mambiriirie ni undu wa runano. Kwi mundu wambiriirie ni undu wa stress. Ringi akorwo ni ta mwana ni undu wa kuona ndigano ya nyina na ithe ikimu affect akiingirira riu maundu atabangite. Ni taguo ndaigua Jemimah akiuga. Na gukiria angi nao Soka thutha. Coka thutha. Wikari o ugite ni good. Andu akihake giko Karitu. Aciari matigana ri mwana ucio agikora ni ingira thiini wa drugs na agikora thiini wa undu atangihotire kwiruta. Toru Jemimah tumurie atiriri Jimmy tondu andu anyu hindi makwiraga ni makwaragiria makwira tige njohi waiguaga atia ni ndiguaga undu ngira hau kuma na guku ngarigwo mauga ndige njohi kanyuagwo ni ng'ombe nikio ndakwira ndukia atiri undu muruta undu ndukia. Can you imagine taru Jemimah baba wanyu ri ni bishop niguo ni aratungata andu kanitha-ini na nwiri mwana wa mutungatirire abati ukorwo role model thiini wa society. We nduonaga tari kunywa gwaku kuratuma ringi baba wanyu ministry yake tuike affected. Ndugiona we muriu no korwo we soba ni uri hindi uri wa mu embarrass ugeka kaundu kona no wa mu embarrass muci asa ina gukunja no kuja ni nyuite kamenya kana ka bishop ka muiritu ka no riu ri tutikuona na tondu ndanywa ndie ndatuonane no kiongo kiguthire ni ndahuta ni guthie kuo na riu ri we muriu ri uthia wakinya mbere yakio kario maita meri muno ko yogitwo ati ukareo maita meri niki ndio we okugete ni ukwiyumia ri uneyo kirora ne othie ri ndugiheo kira kwa biothi uri uko ni uri wekora hindi ukona we embarrassite mbere ya twana twaku no ona undu ndamuonane asa ndiendaga ndiendaga gutuikaga atiriri gutuikaga airitu aria manyua njohi na atumia ni matikagirwo advantage mana ripwo we wakora ndakiruta kiu kana uria ndui mana njikite na ni ri ndithia kuraihu na mucii dia haria ndiramenyeka ni onu wa haria ni jirani wana kuria onu wa haria rugongo uguo andu ndiramenya kwa tu kuinuka ndiko kuinuka hamwe ndigotigwo wendaga gugekaga ate wendaga gwatuika ki ugithoma we Jemimah ndike ngwire ndambire kuruzi muturire tene ndambire kuruzi tene muno nire ndagukorwo ya hostess
no rĩu rĩ ndambia njohi irema ciambia kũingĩha no ndũngĩandĩkwo wĩra ta ũcio rĩu ikua ngoro nĩ nyendete mũno kũruga rĩu rĩ thoma catering production ngĩrĩkia rĩu nĩ ũthomete catering nĩ akĩte catering. That's very good. njĩkĩte languages Ũmũthĩ gũkoma kũu mũthee wĩkĩte nginya languages amba ũtige rĩu ũhorere rĩu thaa ici wĩkĩte French horere nĩ wĩigua tũrerwo ũhoro wa catering. Iwe nĩ wegi Germany rĩ nĩyo ndathomera ndauma cukuru. Ta rĩu ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ very personal no decide gũcokia kana wage gũcokia wĩna twana twĩrĩ kaĩ ũrĩ wahika kũhika wĩtagwo atĩa ũrĩa mũndũ okaga kũgĩrwo mwena mwana nĩ kwĩtagwo kũgũra rũaru akũgĩtwo atĩa wĩtagwo atĩa gwĩkwo atĩa kũgĩrwo mwena mwana waciarĩra mwana kwanyu nĩ wagĩrwo. Niĩ nĩ mwana makũgĩra nĩ makũgĩrĩte ũkĩrega ngĩthiĩ yaninire wiki igĩrĩ ndarumia mũndũ ndacoka dealing with these brothers is a story. Era mbere ya kamera ikara ke Jemimah tũhe rũgano rũrĩa aratũhe Jemimah wahika ndĩ atĩa gwathire ndimenyaga na kũrĩ nĩ warũa twarũaga o mũthenya karĩa anyuaga mũthuri ũcio waku anyuaga no nĩ dictator teno ahana Karitu ĩno na nĩyo njũru aigua ũrĩa we werwo Karitu pero tuĩka we wĩ dictator kara wega Karitu thogora thutha nĩ dictator no ngĩgadĩkitĩte nĩ ndigũthũire ndigũthũire wakĩnjĩra ũguo nĩkĩ takĩrĩ kũruma ndaruma nda dictator nĩ kuga atĩa apai mwana na ngĩrie nyambe ndĩe we nĩ dictator ĩyo nĩ dictator ya biũ rĩwa nĩ dictator ya biũ rĩu nyambe ndĩe atĩ arĩ dictator ndũgacererwo ona group ũngĩenda kũingĩra ndũngĩkĩingĩra na hĩndĩ ĩyo no ũranyua ndĩ anyua hĩndĩ ĩyo wĩ gwake itware mwana ngĩcoka gwitũ okay rĩu hau nĩho wacokire ũkĩgĩa kana aka kangĩ ndaikara ni tuo weiti mwana wa mbere wa kerĩ 2018 matiganĩte na mĩaka igana mĩaka 10 rĩu nĩ wacoka wahika rita rĩa kerĩ ndikũhikaga ndĩra kũmaiga rĩu kũmaiga ũkũmaiga kũ ti ũkũmaiga kũ ũtangĩkĩra ranja kĩrĩ na nyũmba gwaku kũu nĩkuo mokaga ĩni hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũroka agoka gwaku gũkoma kuo athiĩ kuo kwao gũcera nĩ ũkũiga mũthuri na mũtumia wake ona Ngai igũrũ nĩaregete. Wow, that's beautiful. Wendaga anake ta aya mwana tondũ ndĩrĩ okĩmwana ona nĩ takĩ mũkũ nake no mũnini rĩu hau nĩho wegĩrire mwana kaka kangĩ ga kerĩ nĩ baba wao nĩ ũrĩkũ tondũ oĩkorwo nĩ wakĩmaiganĩti raini Karitu, that's a very interesting story. Ũngĩra atĩa mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũnyua? Ingĩmwĩra ũndũ arĩ mwĩrire ũguo arekanirie nake nĩ ekire wega ahikio nĩ mũritũ arĩ we ti ũrĩa tũroria mũndũ ũnyuaga njohi rĩ na bangi rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Ti ũndũ ingĩmwĩra ũngĩmwĩrorera oro ũguo ti ũndũ ũngĩteithia mũndũ ũnyuaga bangi kana ũnyuaga njohi ũngĩreka athiĩ na mbere na kũnyua ũngĩra arĩa matahikanĩtie atĩa? Ũyũ nĩ akũmenya atĩrĩrĩ nĩ mwana mwĩitangi. Nĩ ũrĩkũ mwana mwĩitangi? Rĩu atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mwana mwĩitangi wĩkoragwo wĩkĩ mwana mwĩitangi kana mwana mwĩreri ĩtiguo rĩu wĩ mwana mwĩreri. Kwĩ category igĩrĩ. Ĩtiguo ndauga. Kahũni nĩ mwana ũrĩkũ? Kahũni nĩ mwana ũrĩkũ? Mwĩitangi kana nĩ mwĩreri? Nĩ mwĩreri, mwana mwĩreri. Niĩ ona wĩ mwana mwĩreri tondũ itangĩte. We Wani ndĩ mwana mwĩreri. Wĩrerete na kĩ?
Uyu mwitaga atia? Uriku? Uyu. No tugire mwana mwirari kana mwana mwitangi? Uyu Si mwana mwirari onake. Ucio no witaga mwirari kana? Mwana mwitangi ni toriku. Mwana mwitangi ni riri. Na ni tau. Tatuhengera kana. Mwana mwitangi ni tariri. Ndaru ahike. Ndemuhikia. Acoke arege kurega ndimwitie atia. Maundu makwa ndwacoke kugathia. Nituo? Ĩni. Ciana mwana mwitangi. Ucio niwe mwana mwitangi akirega maundu ma muthuriwe. Na taru ni mwana mwirari, ni mwana utaratecana. Mwana mwirari. Na ni tau. Na mwana mwitangi ni mundu utaigua utarahotana na taru uguo rero rucio ukahurira nguo rucio ningi ucoke uge ndukuhura. Nona wi mwana mwitangi. Uraikara ukiendagiria andu guoya atia hau Ndeirie muno. Niakwendeirie guoya muno ati ngwire mwana ungi mwitangi. Mwana ungi mwitangi ni uri uhoyagwo nyama akaga kuheana nyama. Nake ucio ni mwana ki? Mwitangi. Na ni tau. Ni tau. Ni atia? Ndamuna kaia. Ndamuna kaia ni ukimwitira kanyama. Ici cia masaa. Muthuri uria waku mwitaga haria etagwo masaa ĩ. Ndĩmũnengagira kanyama kanini. Onake akirite to tamasha. Onake akirite to tamasha. Ni no tamasha. Ndukimwire akirume. Kimwire onake. Ndũngĩhũnia nyama. Kauri nayo rathi atia? Ndina maundu maingĩ ingiuga. Thikĩrĩria ũrĩa marĩa mereha mokaga. Makerehe itarĩ na ũru namo. Hari. Mutu ũraigua ũrakinya mbeca cigana? Ngima. Ngima nĩ ngũithie no ũrĩa mũndũ aigire nĩ gũtiria. Tiĩ mbei ya thĩ biũ. Ũrakinyia? Ngima no kwĩrĩra. Ũrakinyia kĩ? No thogora wa mũthũngũ. Arĩ kĩndũ atwara ũcio. Atirĩ na no itikiri wothe. Ati ona nyama ĩmwe ĩrũgamĩte. Thogora nĩ ũgũthondeka. Kana kũhũthĩra rĩrĩ. Andũ a kũhũthĩra ũrĩa ũtowĩ. Kau nĩ kũkuongerera. Ũguo rĩũkaga na tũi. Kamwe gaku. Twĩrĩ twakwa. Nĩ tũtũ arenda? Arenda ka monster. Kamonster arauga tugoka tutatu. You know Jemimah na tukirikaire Jimmy tukwenda rĩndĩ hena rĩrĩ hena atumia kwĩna atumia manyuaga njohi na airĩtu anini arĩa maraingĩ ũngĩrora tarũ ũrĩa gũkũrĩte rĩ kwĩna irabu ciumĩte ndiga atĩrĩrĩ irabu ciumĩte tũirĩtu tũnini tũrathiĩ kũnyua njohi kũu ũguo na yuthi na anake nake ũguo. You know when you see such people andũ aya young rĩ marakorwo makinyu ũngĩmera atĩa? Tene hatirĩ ũndũ ingĩrahotire kũmera tondũ kĩrabu gĩtirĩ hadabu. Kĩrabu ona mũthuri wa rika rĩa thoguo nĩ mũkũgucanĩria nake thigara. Kuo kĩrabu gĩtirĩ mũtugo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũkwenda ũnini. Kuo ndũngĩrahotire kwĩra mwana mũndũ ta ũcio atikĩ. No herĩ mũkũrora mũndũ one kamwana gaka nĩ kaĩria. Nĩ karahĩtũkire gatirĩ na aciari karahĩtũkire. Gagekĩrwo harambĩ gathiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo Endwa University. Gekĩrwo harambĩ rĩ kamwana rĩ wacoka gũcemania nako mũthenya ũmwe akĩgucia bangi. Hakona me ndũngĩhota kũmwĩra tondũ andũ amenya kĩmũndũ gĩkĩo kana no ikũgũthei tondũ athi kũmwĩra. Ukake mũima nyama. Mwĩra kundĩkaire mwĩra coke gũcokeria. Ona nĩ kũmũkundia ndakunda. Ndũkamũnengere. Onake ndanaheana. Ona ndũnaheana nyama. Nĩ ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. Ndikwĩrire. Ũrĩa kũrĩrĩ atĩrĩrĩ. No wagĩrwo. Mũthigari. Agĩra ũ. Kayũkũ ũyũ. Nĩ ũyũ kana mũritũ ũkwetete. Kingi na mũkae mwemu. Ngũigua ta he mũndũ kũgĩrwo gũkũ. O mũthenya-inĩ thaa mũgwanja. Atiwe. Satinie. Ndabaigira kũrĩa wehera haha. Tiga gũkwana. Samũndũ ndaingagĩra mũritũ na twĩna no makĩtũtece. Ndoragĩra andũ ũguo. Ithuĩ karĩ twĩ mũcigu.
muciĩ gwitũ ũnĩ ũkorwo wĩhĩtie tũtirakinyanga rĩ thoko ya mũndũ tokorwo guo ima na nyama no ũkorwo no mahĩtia mũritũ amba wehere handũ haha amba wehere haha nĩ ndingĩamba kwehera tondũ ndihĩtĩtie wehere handũ haha mũthirikari no mũritũ amba wehere handũ haha no okĩte ingĩra na harĩa thutha no ũyũ ũroka mũndũ ndiendaga kwĩkĩra SBT no ũrogota na kwĩkĩra SBT ingĩra na harĩa thutha no gũthoma rĩ umuri gũthoma gĩake ũtira ũru Nĩmũoine. Kaĩ wahũra ngoro mũno Nĩmũoine. Ihũrĩte ngoro ũru Rĩu wĩra ũyũ tũraruta Jimmy rĩ, we want to encourage people. Angĩkorwo wĩna mwana ciana nĩ cikare cikĩaragĩrio tondũ nĩamenya tarĩu thaa ici ta Jemimah ta imagine maũndũ marĩa mothe otete. Tarĩu ona kaũndũ karĩa ingĩenda kũria Jemimah rĩ rĩu tondũ rĩu Jemimah nĩ mwega mũno tondũ onete thĩ cierĩ arĩ na mataro kuma thĩinĩ na nĩ kuma na nja. Jemimah rĩ nĩ twĩrĩte o maita maigana ũna atĩ we aumĩte a very good family and a very loving family. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa hihi kũngĩekĩrwo ndagekore hau Gũthiaga atĩrĩrĩ bori mũtwaranerie na nĩ wega kumbũra na merũraya nĩ makĩone atĩrĩ thĩna na maya kĩario maĩma tondũ tũkarĩte na my brother mũthĩ. He asked me whether you forced me to talk. I said no. I have a friend niwe mũritũ. Karitu nĩ wanjĩtire. Na mũndũ ndakiraga tiwakira atĩ ndũkwaria. So niĩ ona thĩna wa gũthũka gwakwa mũno rĩ. My mama athire rũraya agĩthiĩ agĩikara mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩa ũngĩthiĩ gũikara no ũthũkie maũndũ. Rĩu ndaikarire atagũcoka. Arĩa watigwo nao rĩ ni your aunties. Na tondũ wĩna thakame hiũ ũrĩa ũkairĩtu rĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩigua ũrĩa arakwĩra. Nĩ wambia gũcera na icera rĩngĩ rĩrĩa kuonia njohi he hĩndĩ ũkaigua mũndũ kũinyua ainũka ũrakorwo baba wanyu. And you know ladies are for dads. Men are for mummies. He ũndũ ũgwĩkwo wagĩthiĩ na mbere. Rĩu hakinyĩte ta handũ ta haha ngerira ngona ĩhĩ ona nĩ wana ndĩnaguo rĩ ngĩrĩ haraihu mũno. So anda kuga atĩrĩrĩ aciari let's take our responsibility. Waigua atĩ mwana waku keragwo nĩ aranyua na kũrĩa nawe wĩ na kũu korwo wĩ rũraya ũtarũka wĩ handũ hangĩ wĩra twĩragwo atĩ mwarĩguo nĩ anyuire mwarĩguo aranyua kagũa na bara mwarĩguo kana mũrũgu areka ũndũ mũna ũgakuo ũndũ ũcio atĩ tondũ nĩ famĩlĩ yanyu yakwĩra ũndũ ũcio nĩ mũru mũno. Ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria yes no ũgĩkorwo mwana waku nĩ akinyuaga ũbatiĩ mũikarie thĩ onokorwo nĩ na thimũ teo kamwĩra rĩu nĩkĩ wagĩte ndũkĩreke ngũigĩre kabiacara ũkĩgerie nĩguo. Ndaigua taruga na nĩ wega tũgwete hau hanini mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ ũrenda nyita mũndũ gwĩtwo Jemimah ekuga tondũ maita maingĩ rĩ no kũmĩiguagĩra tho nawe no ririkana mũndũ wakwa kĩmũcokerie rĩu ndũkiuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe ĩni nĩgũcoka kũheana nyama nawe nĩgũcoka kũheana ĩni wĩna ma wĩna ma ũngĩ tarĩu ũngĩheo ĩngĩ no ũheane nĩgũcoka kũheana ĩngĩ na ĩngĩ no ngũhe wĩna ma piũ ndũmane ĩngĩ tũthiĩ ũtũmane ĩngĩ tũtirĩagwo mũno ti ta gĩtheri tũrĩũkagĩrĩra rĩ nĩ gakima gĩũka rĩ ya gwĩkĩra kana kanyama gatheri ũndũ ũkenda mũno kima gatirĩ tuonaga kena ndũgũ itu we ndũkwenda ngima nĩ ũrĩendaga ngima Karitu aca ngima ndiriendaga o ndĩgekagĩrwo ndaigua he kaũndũ tũkũgwetaga Bwana Karanja ndaigua ũrĩa Jemimah tarauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩandarĩtwo kũrĩ na rĩmwe nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo twĩ very busy mũno na aciari nao nĩ makoragwo me very busy of which it is okay tondũ wa gwethera ciana nĩ very okay gũkorwo wĩ busy no ũrĩa ndĩra understand rĩ nĩ atĩ no ũkorwo wĩ busy mũno too much rũrũ ĩrĩa ũkũrĩ playaga ta mũciari ya gũ supervise na ku oversee mwana waku rĩ ĩtĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ
na hihi no akorwo atari mundu mwega ndaigua tarĩ kĩo gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta nakĩo nĩkĩo rĩu ndĩ hau niĩ hau nĩho haratũmire nyambie maũndũ ma kũnyua atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ replace role ya mũciari na nĩ njũĩ aciari nĩ merutagĩra mũno na makaruta wĩra na kĩo mũno o makĩgeria gwetha na rĩngĩ nĩ meciragĩrĩria ciana nĩ ira understand atĩ nĩ njũĩ nĩ mũrona kĩo kĩrĩa ndĩreka nĩ njũĩ nĩ mũrona ndĩrakorwo itarĩ gũkũ maita maingĩ nĩgetha mũikare wega no ũrĩa ndĩranyita nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega ũgerie kũbalance mũno tondũ no yage part ĩyo ĩtuĩke nĩ yathiĩ nĩ ogomoka kidogo na yogomoka kidogo rĩ wahota gũkora onakorwo hihi nĩ ũrona ta mwana ũcio angĩrire rĩ wetiga kunina mũirĩtu ũrĩa ũngĩ ritho nĩguo timu nĩ ira ritho ũru utigane na Jemimah ni wa muma nyama na muima nyama Jemimah kahũragĩra nguo nde ũkũhũrĩra nguo Jemimah nĩke mũndũ ehũrĩre nguo Jemimah rĩu cingĩomire wega mũno itigwo Jemimah rĩu ona egũthiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ nĩ tũgũthiĩ nake okay ũrĩ hũragĩrwo no rĩu ambai mũrĩkani na ũguo mũkwaragia na ũyũ ndaigua mũkĩaragia aiga tũkĩaria Jemimah nĩ nguni angundirie na ndaigua ndakena Jemimah ndakena rĩu rĩ aspect yo ndaigua tarĩ yo ĩraumĩra mũno ya kũhe attention mwana na gũkorwo ho he rũrũ he character developaga nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ mwana kũmenya nĩ ndĩmũkũrĩre maitho na rĩu kwĩna gathĩna kangĩ bwana Ngũgĩ especially generation ĩno ya gũkorwo na nĩ ũkũririkanwo na Faiza nĩ atwĩria karũgano gakuhĩrĩirie orota kau ka freedom gake ga kwĩikaria rĩ nĩ gakiriĩtire space yake ya gwĩka tũmaũndũ tũrĩa atangĩabangĩte gwĩka we kwĩikaria ga space gake ga kwĩikaria na kũigua tatendetwo kwao tatarapreciate ũguo nĩ ũkũririkana Faiza agĩtwĩra ũguo ndanyita atĩrĩ na rĩu nĩ gatuĩkĩte kaũndũ garathi kaumĩrĩte harĩ kesi iria tũrathi tũiguĩte number 1 onakorwo wĩ busy ta mũciari please ensure nĩ wageria kũbalance no wega gũtuĩka busy nĩgetha ũige andũ aku wega no nĩ wega kũbalance ũtigĩrĩre hega supervision keho kararehwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ ho tũmaũndũ tũu andũ hihi tuonaga ũkĩgiria mwana kwaga gwĩka ũguo na kĩrĩ harĩ ga character garakũra akemenyerera nako nĩ ũndũ wa kũmenya ndĩ mũkũrĩre maitho I guess that's what I'm getting nĩguo Jemimah araiga na tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mũciari rĩrĩa kwahĩtana nĩ aũragia koria rĩu atũkĩtie ũũ no arĩ ona agĩka ũguo nĩma no age gũkuona ndarĩ ona mũndũ kwanyu nĩma ndĩ mũndũ onete gũkũ ũguo no hihata gũkorwo ga space karĩa gegaku rĩ gata gũkorwo he mũndũ ũngĩ ũkaingĩrĩte should we say mũciari gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ replace nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ that's what I'm getting gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace ona ũngĩkĩra sister yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace mũciari rũrũ ya mũciari gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace that's what I'm getting number 2 twĩ kĩhinda-inĩ kĩritũ mũno tondũ twĩ kĩhinda-inĩ kĩa rĩrĩa nĩ ũndũ wa aciari tene gũkorwo marĩ na ciana nyingĩ rĩ marĩ very harsh ta rĩu ũngĩkorwo na Karitu ta 10 rĩ no rwarire na kĩrĩ mũtingĩaragia ruga ĩngĩ tigo ya haro no mahũragire othe you get my point no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana rĩu generation ni ya ciana igĩrĩ rĩ wendo nĩ mũingĩ mũno to matirakũgia ũguo nĩ kũbacĩrĩra hingo ciothe rĩ nĩ gũtũra ũgũthagũthĩte nĩ gakonyo gaitũ na Karitu mũritũ witũ nĩ mwana witũ nĩ kĩ no get rĩu gakorwo rĩrĩ ũngĩrũthĩrĩria authority ya rĩu ya aciari rĩ nĩ nyihu mũno ĩringithanĩtio na aciari tene aciari tene rĩ ũkĩririkana tũkĩrĩrwo rĩ wandabatara gũkwarĩria gũkorora ũguo rĩ riboti nĩ yaingĩra nĩ wamenya wero wĩke atĩa nĩ wamenya gũkũ nĩ gwathũka onote no rĩu rĩ na kau nako hihi nĩ kaũndũ kangĩ tũkũbatara gũthiĩ gega conversation gaciari kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ hatwatereire ikinya authority yo rĩ ĩngĩcoka atĩa kwenda mwana rĩ ti kũmũhumbĩra mehia kwenda mwana rĩ nĩ kũrũnga rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũnga to ũrĩa rĩu Karitu ũmũthĩ atuĩka ndarĩ kĩndũ akũnyua nĩgetha nginyagia agĩe na discipline ya gwĩkaga atĩa ya kũheanaga rĩu atuĩka rĩu akũnyua maĩ nĩgetha nake arute kũheanaga kana tiguo Karitu
Niguo. Na ithiru nduri ihera-ini. Ndi ihera-ini. Ni undu Nĩ ũrĩheanaga? Ndi heanaga. Taru na ithuĩ mũthĩ ndwaga kĩndũ gĩa kũnyua nĩ ũndũ wa kwaga kũheanaga. Nĩ ũndũ wa kwaga kũheana. Nĩkĩo rĩu waingĩra ihera-inĩ rĩa mũthemba ũcio. Na nĩ ũgũtungata Ngai ihera rĩu. Nĩ ngũtungata. Maita ta merĩ kana ta matatũ. Maita merĩ ta matatũ. Nĩgetha nginyagia wĩrute kũheanaga. Tiguo. Niguo. Rĩu discipline ĩyo nĩ njega mũno. Discipline nĩ ya bata mũno. Nĩkĩo tuge ũguo tuge despite atĩ nĩ tũrenda mbeca rĩ kana gwetha mbeca rĩ ndũkaiga atĩ mwana waku tondũ nĩ ũramũhe provide kĩndũ atĩ no replace discipline atĩ nĩ ekũ appreciate. Ndũngĩ replace discipline ĩyo. I think icio nĩcio point iria tũrageria kũnyita mũno. Presence critical. Presence nĩ very very critical. Nagwo maũndũ ugabuataga uria werwo na nduri urarora mwana ucio kana ukiyuri mwana ucio ndiri na wake ni uriku kana ukire mundu ona mutumia murata waku uria watigite na kugicagi kana watigite mutumia murata waku handu na ni muiguanite ni muiguane kana ukorereria mwana wakwa ri muiguanite na mutumia uriku itura nigenda ugagitumana ukero atiriri muiguanite na mutumia ng'ania ugatumana kiama mutumia ucio athie aurie mwari guo niki ka muruguo niki githiite na mbere mutumia ucio akunyitirire ndakwira ndungithonga handu ndungithie nginya waganu-ini tondu mundu ni akunyitirira ndanathikiriria uria ari angi marauga ona wikite kaundu ni agire gugutetera nona thaa icio nĩ rĩrĩ hena kaũndũ kangĩ tũcokete kuona na nĩ gacokete kwĩyumĩria na njĩra nyingĩ mũno horo wĩgiĩ families rĩngĩ hota ku trust rĩngĩ andũ anyu you can see macira tũtindaga nawe ndatrustire my brother akĩendia kĩna ndatrustire ng'ania akĩndunya kĩna mũndũ witũ uguo nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ no ni de brother yaku Jimmy ri no ngwiraga ihi mwana waku ri arekona nona na tondu niwe njitikitie ri tondu hena trust ya uko to brother related ri mwana ona ndiramuhe opportunity yake arie so na point yengi no nyende ko emphasize muno ri Jemimah ndĩramũringithania na kairitu ka bishop wĩkaine mũno wĩtagwo TD Jakes. Na tondu Jemimah is a beacon of hope. Tondu one confidence ĩrĩa ararehe nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩcokera. Even when you thought that it is too extreme. No, how urona tarĩ extreme mũno, there can always be a point of return. Kairitu kauga mundu gwitwo TD Jakes ri ni undu wa gwitikira getagwo Sara ni ndikoi kaguka ni undu wa gwitikira ni undu wa gwicokera ri umuthi uyu ri Sara agire kana emwiritu munini muno no kugia gwake mwana ri it was actually a blessing in disguise. Ni ahandite atuika a bit of disgrace to the family no muthi uyu ri iyo niyo yari turning point yake ya ukorwo ati niwe orohekerwo ni ithe gutongoria organization ta ya Woman Evolve na ndio niko karahunjia niwe wina organization iri she's now a pastor kugia mwana uri ari it was actually a point of return Jemimah no atuike pastor uyu no atuike bishop uyu nerireria no nyenda ukaiga children home nindiguagira ciana cia ndigwatha muno. You see? She's a beacon of hope. It could be a beacon of hope. Tondu rimwe anga gwitikira riu ndi haha ri is a bigger healing na nitere kaundu nitere impact ikoragwo nayo ya unlike mundu we dumaini utarenda gwitikira ona wetikira ti andu aingi maramenya ni ndi mundu wa gutana ndi mundu wa cenjia wauga nguthiaga na guku na riu ni ndacenjia ndathie na guku. I think ni kuri kirathimo kia mundu wa kuga atiriri niĩ nĩ ndacenjia rĩu ndathiĩ ruti ĩno nĩ ta kũrĩ kĩrathimo gĩkoragwo kĩigĩirwo mũndũ ũgũkinya hau ũkuga niĩ nĩ ndacenjia tondũ na kĩrĩkanĩro-inĩ onakorwo tũtirakĩmenya mũno rĩ harĩa tũramenya hanini rĩ twetereire ohĩtie twĩ Google-inĩ Tika mutumishi muchu ni mutumishi kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ rĩ mwanake ũrĩa wacokire weitangĩte rĩ rĩrĩa etikirie gũcoka rĩ nĩ etuĩkire more prominent gũkĩra ona ũrĩa ũteitangĩte ũngĩmĩrũthĩrĩria actually scripture ĩyo rĩ main nĩ yandĩkĩtwo nĩ ũndũ wake gũthiĩ na gũcoka ko ndathire ndangĩandĩkĩtwo
hatingire scripture yo you know you get my point so in other words nitakuga atiriri wa mbere riri ku encourage andu aria mangikorwo na mundu areciriria ati there is no point of return then you give it up no ngirecirie few months ago ati Karitu would be here today uria hana. Imagine, you can imagine. No ngirecirie Kahuni a couple of months ago ati Kahuni would be here ahana uguo akiaria uhoro wa engineering uyu akiaria uhoro wa ng'ombe na kuhikania. Imagine igwa Jemimah 2 weeks 2 weeks meciria ma Jemimah ni uria ngiga children's home 2 weeks Jemimah ni uria we onano aneriria kuhunjia 2 weeks ena time ya ku reflect kuona what has changed. I think ni hari kirathimo kia that point of return na nyamu ukumirehe public yo kauga niiri ndenda mudirikane ni niuyu no ni ndacenjia you know even komitua public ona guo toguo Jemimah etikirite kumira na andu mamuone ri we mwenyewe ona uguo ri I have no doubt it's a matter of time gwiciria case ya Jemimah no kone kwario bururi uyu in a bigger way. I have no we doubt. believe in you so much Tondu ena confidence enayo ingigarura na njira nene muno ya mundu auga ni acenjia unlike na mundu acenjia quiet gwiciria ni hari kaundu kau gariri kagwitikia kuni undu ucio kuni undu ucio kuga ni ni uyu na riu ni ni uyu he kaundu ka muthemba tocio ona ni tukumuheru address as a changed person you know kwina andu marakwiri na kwina andu marakwiri uranyuaga kwina andu marakwiri urekaga dramas na kinakio even otari ona ngithikiria ona mundu brother yakwira kuria uraforcirwo niki to nerarigwo atiriri no hote kwimekira decision yako I understand him so much. The thing he asked me this day today ajuririe he kindu ndonio YouTube ni guforcirwo kana na marasa ti guforcirwo twendogo muno na Karitu na Karitu anyonari no ngina ngijita koguo naye ari meha no ngina magienda kumenya Karitu ajita atia na Karitu ndetanaga sure you are right by the kumare to kire uku ndareta mundu Karitu arambiririe Karitu kumare to ambiririe ndari atwetera mundu this is my turning point haha kamera you talk to them atiriri Jemimah ora maroiri tiwe riu uyu ni ungi goko ndekindu kingi kieru there is something else na Ngai andeithie ngiuma uguo ngoromba marwa makwa no goko ndigutura Kenya ona ingiaga guthie ri Ngai andeithie tuhote kuhingura children home tondu ciana cia ndigwa ndiciguagira tha muno ingihingura ona koni karumuta kau kamwe kau uguo jaketa kamwe uguo nyambe nyite kamwe umenye ndikwaga good Samaritan singiuka kundeithia ti ati ndirenda mbia ciao ndeithia ciana icio cionage ona ndi nyina wao tondu haria itarerete ciana ciakwa ri ndeithia iria ciari marereri ndigucirera nginya ici ingiru tukitane othe very right yeah that's for sure that's so powerful in fact gutungana na Jemimah ri tuza riri nino maundu ma twikaga ri andu no moneta twina ithako na gukena but ni maundu ma Ngai is the things of God ninge riu he kaundu kangi ndrona bwana Ngugi na kokagirwo ni twagirwo ni kwiruta nako muno ona as part of counseling ni ndrona ta nginyagia arimu a high school magirwo ni kurehaga arutwo ao omwe guku ya kana nginyagia clubs iria cia university na colleges magoka nigetha riri o kari urerwo ni mundu ugerete process iyo yothe ara wone mbica iria ngi twehere theory tuke reality twehere theory tuke reality nigetha wone atiriri tari uguo gituika no kana ciana cia high school guku ri aithu tironire anake me guku anini muno 16 years wone hi akigiririo ndurarwa atiriri ndukende gukinya level iria ndukende gutuika ati ni ugukinya mwena urio ungi ukeonera uguo tondu rimwe ri twaragio andu aria matagereire process no ndi rimwe ukeririo ni mundu ugereire process ni ku understand ena impact nene muno ukionera riri guku kwina andu aingi muno na ni willing ni ona kuheana rugano rwao they are willing to give their story they are willing to say how they ended up where they are agoka akona atiriri impact yo gwo trogo karotiri taruthiriria mundu cia arakwira ni kuririkana uria njuki aeraga kaharia kamwira nie ni njira njurite riu nie ndi bahutire ndi githaka ugoka ukaririo ni mundu ungi akwira ndukende guka handu hariko
if it is possible try to avoid kira giothe kingituma uke haha uke wiiguire he mundu urisovite utuite ati we ni akwenda gucenjia. I think it's also very very important especially arimu a counseling a high school ona ginyagia colleges ona universities guceraga kundu ta guku. I also agree with what you are saying Jimmy, tondu riri Karitu ri gutire kwagia mundu na negwecia thiini wa bururi witu wa Kenya uhotete kumira ta Karitu mundu rakuaga takataka kiara-ini na mbeũ njĩthĩ makona atiriri oguo ndirathi nginyua bangi na ngika maundu ri then no ndikore thiini wa kiundu itakahota kwiruta thiini wa kitangiteithio ni mundu. So on a story ya Karitu ni story ira inspire andu atiriri, you know, we urathi na mbere na kunyua mathiga na kunyua na drugs cio ciothe, you need to change. No coke menya atiriri tiete Karitu aciaritwo uguo no igwa Karitu twathomaa nake ona nikio raigwa kinjira haha kunjira ati kuwa ni ukuhura ruhi iga ni ukuhura Jimmy ruhi ndingimuhura ruhi Jimmy ndingikuhura ruhi ona igua tauga ni sorry au ni sorry Karitu ri twathomaa nake uguo tiete abeti uguo you know nake you know tiete ambiriirie ati hana uguo ni uria mundu okaga ugathukira iguru na ni ukona onake ri there was also a point of return. It was not that extreme ati ndingikira there was also a point of return. Now he is a changed person ni mundu riu ungituika mundu renda kuhikania tondu na ndarareka Jemimah huhie and ningumuhikia although Jemimah ariganirwo ni dictator njoru muno riu ri mihitu ira twaugire ya mbere Karitu ri riu ni ukugukwo tondu riu tugite na Wanjiru akohe mundu ungi urenda ri mihutu ikugwo ri ni uguo riu no ugukirwo ni ukwenda kugukwo ndikira kugukwo tondu wa mbere ni huragirwo nguo na muiritu uyu turoria atiriri na we ni urirehagirwo nyamoto uguo wareherwo no igua turoria atiriri ni ukwenda huragire nguo tendie kwihurira nguo mundu wa house ona ko ti kuhikia ewe Jemimah akora bebia mundu uyu mundu uramuhurira nguo riu ati kehurage ndari thengio ndigagia ngina gakima hwaini rucini ngamuhenga munengera nganekera no kahititi kuri handu ukaririkanaga ri muthungu waku kana mwarimu waku kana murutu waku umwendete ugatiga guikara mo niguo hoka mutikahingicane mugire murataraniria ri mukaiguithania niguo okay Jimmy turikiririe regetha turikiririe tondu riu guku rikunyita ndire kwina ruhuho rucokete guthiuruka guku kiugia atiriri riu nigetha tukiugukwo ni waugite atia ni waugite mihutwo na mundu gwitwo Wanjiru wa waya na ngigwa haha wauga atiriri ruhuho ni ruingiire muno guku ngigwa wauga atiriri ai Julius Murito no aririkana uguo ndaririkana no ukiuga na ngimwikira mbete na riu no atigana nake ndatigana nake ngihikia gaka niko gathaka tatigwa buda riu ni mundu anauga mihitwa ri no ukimenyirie uria ugucoka na thutha kiuge riu kuga atiriri twambe tukanja maundu ma Wanjiru twambe tukanja maundu ma Wanjiru turakanjira maundu ma Wanjiru riri niguo nayo menya niki kiratuma makanjũĩ ni tondu wa nguo kuhura tondu ona ti horo ati na gukoma na uyu ti horo na gukoma na uyu ona gukoma tutingikoma nake guku tondu ni njera turi guku ni watho-ini turi no ngatukomire nake okoro kindu ta toro no twananire toro nake uria buda no nathikiriria ndirauga kwina kuria mucii gwitu waima guku ti ndauma guku no tigo ti guku oko ni ranyita buda uria ndirauga ni na practice celibacy riu ndoria atiriri riu Jemimah ri Jemimah etarakiuria turauga ata ataka kono kiri ata gakora kari out of lead nani niguo tuigithane niguo ataka kono wathomire biu no ngoro ndi injini ucio uranjiraga ati ndirenda kuu thukuru iyo ni na ari mugi muno waheirwo iheo maita maigana kahuni no uririkane kirathi ndia kuhenda heagwo na mbeo imwe na ngauga no njega kaitheri primary kahuni nyamathigire kahuni ni igene kwenda kuhikania tikuhikania tiga ni mainya mathigire
ndingĩre mũno nĩ gũthiĩ mbere ũguo kwenda na kwenda guo nĩ kwenda gũthiĩ nginya secondary nĩ ũngĩthire nginya gĩa secondary arabu kuma hau ucoke ũthiĩ ũthome thiĩ kothi ya engineer ũcio ũrauga ignition ndĩkwanyitanĩire ũguo na rĩu twabanga rĩu nĩ ũgũthiĩ nginya gĩa ignition ũkĩwĩ gĩcagi gwitũ mũciĩ-rĩ ũthagĩrigwo nani nĩ ũnjũĩ biũ biũ Karitu nĩ atatuĩkaga namba ĩmwe ũũ nĩ kwenda arendire rĩ aigua nĩ ndĩrathoma rĩ nake arauga nĩ akũ promote mwarimũ athome hanini aigua ũrĩa tũraigua nĩ gũthoma ndathoma ĩni ndwathomaga nĩndathomaga hĩndĩ ĩyo ndathomaga nĩguo ĩithe nĩ ũthomete hĩndĩ ĩyo ndathomaga itiguo no rĩu nĩ gũthoma ndĩrathoma nĩ tũgĩthiaga kĩrathi tũthiaga kĩrathi kweri haha nĩ tũthiaga kĩrathi kweri aingĩ gĩratũma ũrie na ũrũmie ũguo kweri nĩ kĩrĩ kũrarĩ tũgĩthiaga kĩrathi nawe aica ndenda tũbundithagia na ũrauga ndũrakĩmenya nĩkĩ tũthiaga kĩrathi nĩ gũthoma tũrathoma nĩ gũthoma nĩguo ũrĩtagwo Dr. Mũritũ Dr. Mũritũ rĩu rĩ kĩrĩa Wanjiru nĩ ũrake mwĩrĩre ha nĩ akũiguĩra kamera-inĩ ũmwĩre niĩ Wanjiru ndatigana nawe mũhũrĩire tũkĩmũhũrĩre tũmũhũre tũmwarie nake akĩahũrĩrwo erwo rĩu rĩ ona kwanja nĩ ngwenda hũrĩre mathĩ ũmũthĩ ngwenda hũrĩre mathĩ ũmũthĩ twaranĩrie nake twambĩrĩrie na Wanjiru ũmwĩre rĩu we nĩ ũrakĩonire kana nĩ ũru kwaria nake Buda mũkũrũ ti ũru matikoragwo na burecia ĩni nĩgetha ũkĩre Wanjiru atĩrĩ ũmwĩre rĩu nĩ ũragĩtiganire nake rĩu wĩna mũndũ ũkũhũrĩra Wanjiru ũkĩmwĩra nĩ ũratiganire nake rĩu we wĩna mũndũ ũngĩ ndakambe gũthiĩ na kũrĩa mũciĩ nĩ twahũrirwo na nĩ aumire wega mũno nĩ gũkuonia tũmwethei aya kana atĩa Karitu nĩ wega gũikara na ũtheri umwire ndũrĩ nĩ onire mũndũ kaĩ nĩ wamũgerangĩra kwerwo atĩa Karitu e haha nĩ ũkwaria nake hello Karitu e haha mwarĩrie ndĩrakĩigua kwerwo atĩa ndĩkwega mũno Karitu ũhoro atĩrĩrĩ ũkũragia atĩrĩrĩ ndigĩtie mahinda maigana atĩa rĩu nyinũke no ndĩrakĩiguire nĩ wagĩire mũtumia ũngĩ ndĩ nake haha ĩ aya ona ngwendaga ũmũgeithie aranĩrie nake mwĩra mũtumia wa mũritũ poa sana bibi ya Karitu mko poa niko poa nimefurahia kuongea na wewe nikimaranĩrie asante sana hebu patia Karitu sawa haya shika we Karitu uga Karitu nĩ wadirikana ngaririkana nĩ Ciro wa waya nini takarĩa gakũnyitana taina hanini kwanyitanĩire inauga angĩ tũkĩendana itiguo ndũraugire ndũkũnyenda rĩu na mũtumia ũngĩ rĩu njĩkĩte njogetio nĩ tondũ wa rĩrĩ wakuo kũhũragĩra nĩ ni waku wiki ĩngĩ nĩ kũngĩra itiguo haya sawa wiki ĩngĩ nĩ kũngĩra tondũ nĩho ngũrĩkĩria kĩoho rĩu waku ndona mũndũrũme mũndũrũme anacenjia rĩrĩ ona nĩ mũndũ ũtarĩ no ndanahũrĩra mũkũrũ abotige atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwacokana na Wanjiru Wanjiru nĩ tũhũrana nake nĩ mwacokanwo rĩu twacokanwo ũrenda hũrĩrwo rĩngĩ ũrĩa nake ũrenda hũrĩrwo rĩngĩ rĩu nĩ wate Jemimah nĩ wate Jemimah rĩu Jemimah ndimũkararĩtie ũru Jemimah ndĩmwendeire rĩrĩ kũhũrĩra nguo rĩu we Jemimah atĩ nĩ wa nguo nake karĩaga nyuma kũhũra nguo maigĩ kũrĩaga nyama cioka itiguo haya tũnyite haya eke tũkĩnyite Jemimah nĩ wa nguo nake Wanjiru nĩ kũhikia kabisa ona wa nguo rĩa
Na ndigacihũra rĩngĩ. Maũndũ tũrĩ twahĩtwo. Ndakenja baiba ugati. Nawe ndigacihũra rĩngĩ. Ndakenja baiba. Ndigacihũra rĩngĩ. No nĩ ũngĩrathikĩrĩria. Athikĩrĩrie acha. Nĩiguo kiugo ũcio angĩatirire. Atĩ nĩũramũhikia na ũrĩa nĩ wa nguotu. Nona ũrĩa no nginya arĩ kũrega. Ona nĩ ndakĩmũrega. Ndangĩtega tondũ warĩ rĩrĩ kĩahũrĩre nguo tondũ warĩ. Rĩu ndĩthiaga ngahũra nguo. Kwĩna irĩtu ingĩ mũno. Ndahũragĩrwo nĩ tata. Ĩtu ũrahũragĩra. Ĩni. Ũgwati ũrĩa ndona. Amba ũkĩoikara araube tu. Karitu ka. Nĩ antoe tata nĩ ũkũhota kũnjohithania raini icio mwĩra nyende kũnyenda. Danide. Karathi kaide. Danide. Now. Kuma wathie. Nĩtwanyitanire. Now. Na Jemimah kana na Wanjiru. Wanjiru haya. Jemimah, rũciũ nĩguo ũkahũra. Auga ndangĩhũra rĩngĩ. Tũngĩcihũra rĩngĩ nĩkĩ? Ndũngĩhũra rĩngĩ nĩkĩ? Ndũngĩhũra rĩngĩ nĩkĩ ciũ? Nĩũkahũra. Ngai nĩkĩ wamena ũguo na ndinakunda nyingĩ. Ndinakunda maĩ maingĩ mũno. Ndagũtigĩria. Ndona harĩa marĩ. Nĩngũtigĩirie. Macio nĩ maku. Ndio ĩngĩ Wanjiru rĩa goka gũkũ. Wĩra kahũrĩra nguo tu. Faiza, a man is still a man. Mũndũrũme. Rĩu Kahũrĩra itiguo. we nĩwe reke ngwĩre ndarwara malaria itiguo. Malaria. Ndĩgĩte mwandĩkĩti ũrĩa. Tĩmwandĩkĩti Ngai amenya ndawa icio ciothe. Ndarwara malaria. Waroga rĩu Jemimah, malaria warwara. Ndauga atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũnyitwo nĩ tũmalaria. Asa ti kũhũra nguo. Malaria marĩa manyitaga itathecetwo mwandĩkĩti ĩrĩa thecagwo. Ndiĩrĩgĩte gũthecwo. Waroga Jemimah nĩ ndwa malaria. Rĩu reke ngwĩre Jemimah harĩa warũgĩra nĩ rĩrĩ ciro ũyũ wokĩte nĩ gũkokĩte gũkũ otoguo twendanĩte nawe atũkambie kwendana otoguo twendanĩte no ciro ũyũ nĩ ndĩmũreketie we nĩwe ngahikia nĩ ũkahũrĩra ngakũhũrĩra rĩu niĩ ũrĩa ndaigua rĩ ndaigua maũndũ maku ta manyitana he handũ ehĩngĩca ndũkĩhũra ya mũkũrũ kana rĩngĩ nĩngĩingĩra ngũgeria we no he handũ ehĩngĩca ũgĩthire nawe kuga wĩna mũndũ yona ndũngĩrara ũhũrĩire mothe ndĩ mũnogu rũciũ ndahũna mũno rũciũ nĩ kanyama kawe atangĩhũrĩra hihi enda ndĩmũhũrĩre ĩni kende mwakĩahũ hũrĩra ciro hũrĩra tone nĩ ngakũhikia njĩtagwo ciro naigua na nĩ wĩtagwo kĩrĩa hetagwo atĩa mũrembo wĩtagwo mũrembo mbona kazi thank you tũrĩkĩrĩrie Jimmy thank you very much Jimmy ũngĩra andũ anyuĩte marakwĩra they are watching ũngĩra kũmera atĩ andũ arĩa marakũĩ tũrĩkĩrĩrie andũ arĩa manjũĩ rĩ ngamageithia na ngamera Ngai nĩ acenjagia ũngĩmwĩtĩkia ti atĩ ndĩ mũhonoku ndiĩ ndĩrahonoka no rĩrĩ he maũndũ mamwe mũndũ aroraga akona nĩ ũrathiĩ gabogoro ndũrathiĩ wega koguo rĩ maũndũ mau mothe rĩ mami nawe ngakwĩra nĩ thengiũ mwena my brother andũ arĩa othe manyitĩrĩire nĩ wega nĩ kũndehe kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ wendo nĩ ngũcenjia na nĩ nderire nĩ ngũcenjia na inyuĩ ngũmũhoera ngiuma gũkũ ngoka mũndeithĩtie niĩ ndĩriragĩra gũthiĩ rũraya tu gathũkũmĩra ciana ciakwa wendaga gũthiĩ bũrũri ũrĩkũ UK kũrĩa London nĩ kwendaga gwĩthiĩra rĩu rĩ tabarĩra ĩno nĩyonagwo nginyagia kũrĩa State House na Jemimah wĩna passport the original one uguo no visa ũtarĩ ngũteithia nĩ ndakena mũno nĩ gũtũrehera kĩndũ tũngĩrũma Ngai amũrathime rĩu rĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũthiĩ kũndũ ta kũu rĩ no anjũre kana ndĩ passport rĩ ingiuma gũkũ no ũndeithie njethe mbia nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio kumĩra ciana na nĩ tũkwaria na nginyagia your brother we ũkiuma gũkũ akorwo ũguo nĩguo wĩrirĩirie rĩ tũmenye ũrĩa tũgũgũteithĩrĩria ũmbukĩrwo mũthenya wa twarie na agent witũ ũmbukĩrwo mũthenya wa gũthiĩ
uthie kuria uthie uheo visa uthie hote kurera no tutwane nake ngithie Amen. Ngithie to ndirathira kuu ri Nguo ni ngina aciari akwa tugathie tugathie thank you we waigie no gucimba urenda Oya gutigwo na gucimba gwake gucimba gwake kwanja kwa macembe macembe guku tuticimbaga ya karamu tucimbaga na karamu kuri gwika ati guthoma thank you turenda guthie kuria gwa Probito nigetha muone mawira maria mararuta thank you god bless you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu tuthite na umuthi turathi na mbere kindu gitagwo touring Probito sites guku riu ni kuriu guku gwitagwo Juja guku gwitagwo njigwa magigwita thondeke haha wi cia kwitikone Siwere isi butarukangire Ruko ya bethaga kauru kanini o kanini tu akauga nionire t-shirt yote yake we kana ringi odira na krati ndaigua horo uguo no ndungeri horo ni ngwaria aenda ukuria te wero agwikire box yake hausa guko riko riu guko wetagwo Juja Prime 2 Juja Prime 2 ne guko mwena wa Juja guko kwena cia thaka muno nyingi muno guko Juja Prime 2 twina andu aingi muno turakira guko ri guko thiini riu ni turikitie iki ni kumuirigira maramuirigira ni turamuirigagira no ni arenda gwaka project ingi auga twambiririe na perimeter ona ni turikitie na ni turaka a 4 bedroom house guko thiini ni tukumokira 4 bedroom na DSQ abonyitirire hau ora twiraga mwirori nao niguo tumwiraga amba wirige ona ngondora banga gwaka ri riu ni arikitie kuiriga kiage yake riu una kono kwihariria guita materials yake ni murihanie kana ora mugwika ri kiage yake ni secure guti mundu ngimara kuo kingire gukwambie gwaka riu ni kuriku riu at least wona iriga wadi market ni uramenyeka gwaku ni guku na no wakinya ikinya riu at least now no wamenya we kuria werekeire ningi ona ni ambiria gukuhe image yoguo na riu ona ugikenda gukiendia ri no no ria tigwa ngiendia ona bari ri iguru ona matingiendia na thogoro omwe no uyu nimba ona ona ongereire cost ya gwaka tondu giake kina kavario ongereire ni undu wa kuire wiga ukumuna project cigana ugwa ganeta kwi ciothe ni ithio turaka guku Juja Prime 2 hare hena client witu ikaraga UK turakira hau kianda hena client ungi witu etagwo Mr Duncan turamwakira hena madamana ke no turamwakira ro guku twina andu ndienda kumagweta muno na marito none guku twina nyamu nyingi muno turaka na guku by the kuri andu angi ni tukuonia kahari ona kuri andu angi metagwa metha yakago ni turakira hare Leo batie kuorio bera cia guku so guku tukina andu ingi muno turakira na this is going to be like a city soon and very soon the kind of mishiria twititio guku ri ni mishie guthakara muno ma 3 bedroom ma 4 bedroom ma flat roof mishiria twititio guku ni mishie mithaka muno na unaona the beauty about it ni ati ndrendwo mbeca ciothe urerwo we ugete no wende gwaka na kuku ngitumenye ora tugutwarithania you raise kiria we wina kio kurega gwaka ni kwenda riu tukire guku guku na kwene kundu turathie ngwicira kahari ni aguthia kimona ngagia kuria turambiririo ro ugu kureire Jo Foundation ni umuthi turatwarithio guku Juja Prime 2 nayo haha Juja ni wengine haha ugu guku riu ugithi guku rimwe project managers yaituri maroka gatari wira othe ona no tugia wabici haha yao wethe mundu akwongira sai ona magacemania kuona magacira tondu ni aingi muno thank you so much namba ya Probito no iria 07 ndakwire turacemaniria mundu ndamwira tugicinda gucenjania na bara njuria yaku na ithe weto iria 07 aramethoma yothe na kiongo 0729506506 that's our number thank you so gikonio kwenda gwakirwo karibuni sana asante sana thank you very much ndia hura kari na madrigu no raria na kambere kahuni ndugiambirira ni kahuni no wambagirira hello hello wakaritu ohoro waku murenda mugeithia ni Karitu na kahuni urenda gukwariria haha ndukimugeithia
Kwaro atia? Nĩkwega mũno. Ngamũcenjia tigana mbara inako ũrĩa wonetwo ndakinyĩte kuo rĩngĩ. Banga nĩonekire na theci? Atĩrĩrĩ. Nĩũgwetherwo nĩ Kagoni. Okay, Kagoni banga nĩonekire? Werwo nĩ gwetha tũgwetha. Kahoni arĩria mũkũrũ. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũmwĩraga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ bunda ngũmwĩraga niĩ. Mamũrauga atĩa? Mathĩ, gũtirĩ na ũru. Mwĩtaga mamu na nĩko mũteca ũkoragwo ũkĩmũteca. Niĩ nĩ ndĩrakũgeithia, nĩwamenya nũ? Kahoni. Nĩ ndaigua tũtiĩrĩgaine. No ndĩrathoma gũkũ. Na rĩu ndĩrakuĩ kũrĩkĩrĩria. Kũu mwĩyũmĩrĩrie. Ndageithĩka, rĩu nĩtũgũcera mũthenya ũmwe. Rĩkĩrĩriai na Kagoni. Rĩkĩrĩriai rata. Haya, nĩ ũguo wa Karitu. Nĩaroria Kahoni, nĩaroria kana Simba marĩ o kuo, ndũkĩmũria. Atĩrĩrĩ, ithacirore nĩrĩo mwĩrĩgaine. Ta mũria goka rĩ tũrĩ njĩra nĩ agũka. Theci nĩonekire. Kabiro. Banga. Atĩrĩrĩ, okorwo nĩ agũka na gũkũ rĩ kũrĩ niĩ rĩ, nĩ agũkwĩra nĩguo menye agĩũka. Nĩguo ndũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Ona naguo. Okay, nĩ ũguo nĩ wega. Nĩmũrathiĩ thayũ. Sawa. Kaũndũ ũngĩongerera we Karitu? Gũtirĩ ũndũ ngũruta. Mwena niĩ mũtumia. Atĩrĩrĩ. Banga ũndorere na theci. Werũ nĩ ũkwetherwo nĩ ũkũhũrĩrwo. Tũindo tũu no tuo ũkũiga wega. Tũtaraigua, nyenda mũndũ ũraigua na ihenya. Werũ nĩ ũkũhũrĩrwo no nĩ mũthũngũ ũyũ. Andũ a kũgia rĩrĩ, mũkũrũ indo. Ndangĩkorwo toĩ we wateaga nĩkĩra nĩwe mũndũ mũgima. Bunda, ĩtirorwo ũngĩroraga. Ti ũguo. Ti ũguo, gĩko kĩrĩa kĩhatagwo nĩ athũngũ rĩ, nĩkĩo gũcokia nyũmba, nĩkĩo marahata. Tio mahata nĩ indo icio. Gũka kũgweta athũngũ rĩra mũrwo nĩo mũno. Wa iria athũngũ magĩkora mũrai. Indo icio ũmuonie wa mũrera. Nacio ũmenya nginya rithathi no magũcute, ĩtiguo. Andũ ũcio ti itonga. No ũrĩa rĩ. Aragia agwetete athũngũ. Thikĩrĩria atĩrĩrĩ. Ũrĩa arakũria. Nĩwarĩkania nake, nĩwarĩkia thimũ. Nĩwarĩkia. Newton wonire. Ũroria atĩrĩrĩ Kahoni, thikĩrĩrie. Ta mũria ũramũria Kahoni. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, indo icio nĩ agũthondekerwo rĩ, na nĩ agũciona na maitho icio arenda rĩ. Hakĩrĩ na ũru ũngĩ wĩho. Hatirĩ ũru ũngĩ wĩho. Kagoni ũrore ũcarie theci ĩyo na banga. Kĩndũ ũronire niĩ kũu, kĩndũ ũronire nĩ nyundo ndingĩkũhitha ĩho. Nyundo ĩho na theci. Theci nĩyo itangĩkĩgũra. Theci na banga. Icio nĩcio indo iria cirabatarania. Ndũkĩrehe mbeca thiĩ ngagũre. Ti kũgũra ciakĩrĩ ho gwetha. Itinyo mwenjaga kĩoro. Kĩoro kĩarĩ kĩenje nĩ kũiganania nĩgetha kĩigĩrĩrwo ihiga. Itiguo. Itiguo hathia. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ atarĩ ngatho we Kahoni. Atĩrĩrĩ, mũndũ ndagarũrũka andũ athũngũ ake ũguo nĩguo. Tondũ nĩaramenya nĩ maramũrĩka we. Macokagĩria ngatho. No ndũkamete athũngũ menya nĩ akagoni. Kana tiguo rĩa. Nĩ mena kũruma na akorwo kĩrumana. Kahoni ta mũtare. Macokagĩrio ngatho. Kana mwĩka wega na mwĩkage wega o ũguo. Na Ngai amũrathime. Ona niĩ nĩgũcoketie ngatho ciakwa. Na Jemimah nĩgũcoketie ngatho. We nĩ ũtarĩ ũracokia ngatho. Cokia ngatho ũguo rero nĩ Kahoni. Ndũgame hoithie. Aca ũikarĩte ũguo thĩ. Ndiagĩcokia ngatho ndiakena. Kũrĩ ũracokia ngatho. Kahoni ta mũrute gũcokia ngatho mũndũ igaga atĩa? Twauga atĩrĩrĩ, andũ ũcio ngũmeka wega rĩ, ũmongerere matukũ maingĩ na mahotithagio kaingĩ gwĩkaga ũguo wega mendete. Nĩguo.
Karitu gatho ikiza tacokia we nawe tacokia riu we ngatho kauni gatika kuri kiri ngatho ingi ta ici kauni ni kwenda guturehe iguru ni andu mataramenya koria mahana no arie miario ndoramenya kana kurumana kurumana igua buda kauni arakwira atiriri ino kauni arakwira undu mwega arakwira atiriri mundu aragwika wega ri theci na banga nicio kurora kauni tukumwika atia wambia cokie ngatho na wateithirie indo icio niki ndondo nawe hau no nyitwo no hune watho tondu wariri kwene ugathi wira ugateithia banga na theci ndo na macio mahitia manene muno wira mũru rĩ no icoke no iko iraruta wira mũru itingicoka atiri kauni tero uyu atiriri mundu ni twamwakire nyumba biu abati gutucokeria ngatho kana gutunegenia kumucokeria ngatho ta mwire ta mutare kumucokeria ngatho uria kiria andu ega macokagirio ngatho ri no igua riu we handu ha ngatho we araiga ati ni twihire theci ni twihire Karitu ndarahengica he mwanake we guku nake aranjiraga atiriri ati we aranyitĩirwo gũkũ rĩrĩ gũcimba kuothe agacimba gwake agathii akacimba kwa neighbor ati neighbor rĩu rĩ angĩramũcokeirie ngatho kana nĩ kũmũtwara borithi rĩu ati ũcio aracimba gwake ararĩkia athi kwa neighbor aranyitĩrwo kwa neighbor agĩcimba rĩu handũ ararehwo gũkũ rĩu gũkũ nĩ njera aroria atirĩrĩ nĩ ngatho mangĩramũcokeirie kana nĩ tuinuke gũkũ rĩ nĩkũnyitanire tuhatire ndunge muinuka riu na tikuingatwo muingatwo na uru mutigacererwo muinuki utuku mathi makĩhũragwo nĩ Al-Shabab kamarahũrana matingĩhũra aya matingĩhũrwo mokĩte kũnyona aya matingĩũrio nĩ mũndũ na mangĩinũka thaa cigana kana tiguo buda ĩni matingĩte tondũ nĩ irio magũtũreheire. Beautiful, thank you.